Karibu sana, karibu sana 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 sana. Thank you, thank you. Thank you, thank you so much. Tugire tucere kundu na Hiram tondu ndamwĩrire rĩu twahanire wa irigi na wa ithiũrũra. Ĩĩ, ũguo no nginya tũgaikara tũgĩceraga matũra nĩgetha tũmenye matũra ũrĩa maikaire na tũtigĩrĩre gwĩ thayũ. Hiram, how are you? I'm good. You are good. Yeah. How is your Sunday? Sunday yakwa nĩ njega biũ. Ĩĩ, cokia na gĩthũngũ. Eh, gĩthũngũ no akĩmenya ndatigire ngĩti-inĩ ya cukuru. Atigire ngĩti-inĩ ya cukuru. Ndacuria hau. Uko fiti lakini? Niko fiti kabisa. Ĩĩ, ũhoro wa matukũ. Mwega biũ. Thirigaine, Aha. andũ aya matirĩ a gũkuona. Nĩguo, Mũthenya wa ũmũthĩ twaiga tũmacerie handũ nĩguo. tondũ gũcera nĩ kwega. Nĩ ma. Ĩĩ. Rĩu gũgĩkoretwo kũhana atĩa? Gũtikoretwo kwĩna ũru, Ĩĩ. no tũhoreire hamwe na bamĩrĩ yakwa. Ithaka hana atĩa? Isaac nĩ mwega biũ. Ehe. Kũrĩa no ararĩa. Ĩĩ. E, na hinya no akĩona hinya nĩ mũhe nĩ mwathani. Ĩĩ biũ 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 biũ. Rĩu ũndũ ũngĩ, nginya nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩno twagĩthiĩ kuona neurologist. Ĩĩ. Wheelchair nĩ yahanire nĩ yogoma magũrũ. Wheelchair? Ĩni. Haya. Nĩ yogomire magũrũ magĩikara kaũndũ. Nĩ kũrĩa? Ai. Twathiaga tũmũkuanĩire tiga kĩrĩa gĩatũteithirie nĩ gũkorwo kwĩna lift. Okay. Ĩĩ korwo gũtiarĩ rĩ, Ĩĩ. nĩ ingĩacuire. Ngai, ũguo nĩ mwathire mũkĩona. Ũguo nĩ mwathire mũkĩona neurologist. Ĩĩ. Aroigire atĩa? Ah, he ndawa Isaac agarũrĩirwo. Ehe. He ciĩtagwo Phenytoin. Aha. Phenytoin nĩ agarũrĩirwo akĩheo Eprim. Oh, okay. Yeah. Ah, that's good. Ĩĩ. Ũhoro ũcio nĩ mwega. So thaa ici nĩ arathiĩ na mbere wega. Ĩĩ, kuma rĩu anjĩrĩria na maũndũ marĩa ma gũkĩnyua ndawa icio na harĩ ingĩ ahetwo nĩ ndagĩtarĩ cia ciĩtagwo supplement cia calcium. Okay, yes, supplement ikoragwo i njega mũno makĩria na Rĩu mwĩrĩ. Isaac nĩ akoretwo e sawa, ndarĩ na thĩna ona ha. Aca. All right. Yeah. That's so nice. Na tũgacokeria Ngai ngatho. Nĩguo. Na nĩ tũĩ Isaac nĩ ekũigua wega. Nĩguo. Na nĩ tũĩ no arathiĩ na mbere na gũkĩigua wega. Nĩma. So we thank God for everything. Nĩguo. So ũhoro ũcio nĩ mwega mũno makĩria. Ĩĩ. We nawe na Wanjikũ na mũndũ wĩtwo Emmanuel. Ithuĩ tũtirĩ na ũru. Ĩĩ. Emmanuel no arakĩneneha. Ehe. Rĩu twerekeire tũrona ta mwaka ũyũ ũngĩ egũkorwo e cukuru. Ekũgimara. Cukuru. Oh. Ndĩrokorwo nĩ agĩkĩnenehire. Nyanjie kũmwĩtĩra cai. Ngai atĩrĩrĩ mwaka ũyũ ũngĩ kũgimara nĩ akinyire 80. Ĩndĩ nĩ anenehire mũno. Ah, ah, Emmanuel ona nĩ athiĩte ena ũgĩ ũngĩ. Ĩĩ. Ngacokeria Ngai ngatho Ah, that's gũkũra good. kũrĩa arakũra arakũra endetwo nĩ Ngai Amazing. hamwe na andũ Ĩĩ. tondũ juzi nĩ ngũririkana he nguo iria ndakĩmũgũrĩire iria cia harĩa ũguo rĩ Ĩĩ. nĩ imũregete ciothe Nĩguo nĩguo. harĩ handũ ndagĩthiĩte Ĩĩ. harĩ Aya. andũ manyonire Eh, nĩ imũregete? ĩ biũ Ah. makĩnyona makĩnjĩra ũrĩa nĩ Hiram na karĩa kana nĩ gake Ĩĩ. magĩũka Ehe. makĩnjũria ũyũ nĩwe Emmanuel Ĩĩ. ngĩmera aca ti wakwa makĩnjĩra aca nĩ ũyũ nĩwe. Ehe. Ah, Nĩ njana nene biũ rĩu. nginya ona ngĩthiĩ bara ndĩrakĩigua ndũkũririka mũthenya ũrĩa ngĩkumagaria. Ĩĩ. Ah, nginya ngauma rĩu na vesti Ĩĩ. andũ metĩkie. Wow, that's so nice. Ĩni. Ithuĩ na ithuĩ tũkĩrĩ oho na Ngai nĩ atũmenyereire and everything is well. Na nĩ tũrehoka by Tuesday maũndũ ma thitima tũkũrĩkania namo. Angĩkorwo kũringana na ũrĩa twĩrĩtwo nĩ Kenya Power ũguo nĩguo gũgũthiĩ. Nĩ ũkũririkana ndamahũrĩra o rĩu. Na twerwo by Tuesday equipment nĩcio irahingĩrĩirio wabici na nĩ cikũrutwo tiguo. Nĩguo So nĩ we ndaigua expect ũhoro by ũcio. Tuesday megwĩkĩra. Nĩguo. Na nĩgetha mangĩkĩra by Tuesday rĩ, githĩ tũgĩthame kaĩ hena ũndũ ũngĩ? Ah, ona ndĩraigua gũikara Kasarani niĩ. Ĩĩ ũguo no tũthame rĩu nĩgetha mũtige kũrĩha nyũmba na mwĩna nyũmba. Bas. Ĩĩ ũthiĩ We- ndũngĩrĩha nyũmba na wĩnayo. Ndĩrahũra ithabu rĩu ndĩ toro ũguo. Ĩĩ. Ngamba ngenyita mũtwe ũguo ngoria Ngai. Ĩĩ. Ĩĩ karĩ atĩa kũragĩthiĩ? Ĩĩ. Ndatara gĩtĩ kĩrĩa kĩ kũrĩa gwakwa nga he? Aha. Toro ũkaga. Ĩĩ. Ĩni. Wow, that's good. Ũcio nake mũrigainie hau nĩ njũĩ nĩ warigwo nĩa. Reke ngũ introduce re. Aya nĩ amwe arĩa magũcapotaga mũno. Nĩguo. Ĩĩ, mũtumia ũcio ũrona hau nĩ ũmwe wa arĩa nĩ arĩa mathiaga kĩbarũa, agathiĩ kĩbarũa no ena ciana igĩrĩ na mũthuri wekĩre haha nĩtũkũmuona. Nĩguo. Ena ciana igĩrĩ na of course nĩ akoretwo agĩgũ support na njĩra nene mũno makĩria. Nĩguo. Tweciria tũmacerere. Nĩguo. Na ndigũkwĩrĩte kũrĩa tũrathiĩ. Niona Rĩu ndĩkũhithũkagĩra ũguo hua ũka tũgacere. Tweciria tũmacerere. So ithe ti wega no wakamũiria hihi tũgĩkinyĩte hau rĩ, ndĩrakĩhoka inyuĩ mwĩna thayũ, gũtirĩ kaũndũ ona kanini kena icio. Aca. Aca. Nyũmba ĩ harĩa mwetereire o kũmĩingĩra. That's so nice. Virginia nake ndarĩ na ũru. Rĩu acio nĩ cio ciothe nĩ family ciakwa. Rĩu wĩna Virginia nake ndarĩ na ũru, tũrarĩ nake iyo ngwĩciria nĩ iyo kana iyo rĩu rĩngĩ na tũkĩhota kuona mbeca. And good news kũrĩ mũndũ ũrerorera haha, nĩ twahotire kũ raise kũrũga wa NEM. Ĩĩ, tũkĩingĩra live twarĩ na 670,000, no thaa ici tũrorete 1.1. Ĩĩ, wanyita 1.1. Ũguo nĩ kuga nĩ twahotire kuona around 400K and plus. Plus. 400K plus. Nĩguo. Hau ithe ti hega? Nĩ hega. Ĩta tũrathiĩ wega. Nĩguo. Gĩtiguo tiguo Virginia nake nĩ tũkũmũikĩra nyũmba o ta Nĩguo. ũrĩa tũragwakĩire. Nĩguo. Na Ngai witũ akorwo arĩ mwĩhokeku and we thank God for that. No, na kuma hau rĩ, Barothi's family rĩ, COVID yathira rĩ, tũkũnindi tũgatũngana ithuothe. Ehe. Haya, by the way, Kamondo, Othe Inyuĩ, tũnyitane tuge Virginia, twathiĩ gwa Ezekieli, tuge twathiĩ gwa Barothi. Ĩĩ, acio othe nĩ tũga nĩ tũga tũganyita. Corona yathira. Ĩĩ, corona yathira. Nĩ gĩthirange. Nĩgetha tũkorwo twĩ free tũgĩũka gũcera kwa mũciari ũrĩa witũ tũnyitĩte. That's so nice. Na niĩ no hoe venue ĩkorwo ĩ Mũrera, mũciĩ ũyũ mwerũ, kwĩna space. Ndakwĩra Ndĩrathekera nginya kũu nja. Tũngĩkombora nginya kwene twambe tũikare tondũ nginya kũngĩkorwo na angĩ arata arĩa that's good. matũrehete. Ĩni. So I think that's okay. So ngwĩciria hau nĩ hega piũ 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 piũ, na corona yathira rĩ, hatigũkorwo na ũndũ ũngĩ. Ũguo nĩguo tũgwĩka. Rĩu rĩ, ithe ti wega njũke haha nyambe ndĩmoere guoko? Nĩguo. Tũtwĩre guys hi, mũrĩega? Ĩĩ, nĩ niĩ haha rĩu, nĩ niĩ nyuma na hau thutha, nĩho ndĩrenda gũcoka tũcoka rĩu twarie na inyuĩ. Nĩ ti wega ũguo? Ndĩna maski ĩ harĩa, ĩĩ, na ndĩ sawa, ũmwe nĩ tondũ ndĩna corona. Aya, ndiĩ ndingĩnyitwo nĩ corona. Aya, ĩyo ndĩrekĩra maski, reke njikare na haha ũguo njikaraga. Ai. So that's in order. Rĩu rĩ, reke tũkĩgeithio nĩ andũ me hau nĩgetha tũigue ũhoro ũrĩa makĩrĩ naguo. Reke twambe tũgeithio nĩ mami wao. Mũnengere microphone. Yes, no mekuhĩrĩria. Haya, tũgeithie. Nĩ ndamũgeithia inyuothe. No ũkĩanĩrĩre. Nĩ ndamũgeithia mũno inyuothe na andũ a Barũthi wa Thayũ, o mũndũ wothe harĩa arĩ nĩ ndamũgeithia. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Alice Njeri kana Mama Nelly kana Mama Avril na Atĩ Avril? Avril. Kainaga? Nĩ akaina nĩ ũndũ wa Ngai. Avril ũrĩa ngĩũĩ akĩrĩ mũini. Nĩ mũini, akaina ona Ainaga atĩrĩrĩ, Avril ũrĩa njũĩ rĩ, rĩmwe tũtiũĩ nyĩmbo ici. Nĩ ainaga. Atĩ redio ĩkĩina no tũhoririe. Ona nyũmba nĩ ainaga mũno, nĩ endete kũina. Aini Avril ũrĩa njũĩ rĩ, ainaga rwĩmbo rwĩtagwo Promise. Na aciarirwo mũthenya ũmwe na Avril. Aya. Birthday yake nĩ rũciũ. Aja. Nikimwona na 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 na. Atĩrĩrĩ, cio ciothe nĩ tũciũĩ tondũ tũkĩreretwo o ũnini-inĩ ta andũ arĩa angĩ othe. Nĩ ma. Ĩĩ, so kitu kimoja kitu nĩ tũkũinĩrwo nĩ ũcio, ũcio nĩ oĩ wega. Ĩtiguo? Ĩĩ. No nginya akorwo nĩ oĩ tondũ nĩ Avril ũrĩa njũĩ, akorwo nĩwe ũcio rĩ. Nĩwe. Nĩwe ũcio inete kitu kimoja nikimuona. Yes. So ehe. Na ndĩna mũthuri wakwa haha. Etagwo Francis Bundi Njagĩ. Francis Bundi Njagĩ. Ĩĩ. Nĩkĩ bundi rĩoka gatagatĩ na bundi tũĩ marĩtwa macio nĩ mũndũ nĩ kũmahe tũmaheaga tũkoiga ng'ania nĩ bundi. Kwao handũ ha F mahũthagĩra B. Oh, bundi. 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 Ĩĩ. Ti Mũgĩkũyũ? Nĩ Mũkĩrĩnyaga. Oh, bundi. Ĩĩ, bundi. Okay, Ĩĩ, okay. ĩĩ. All right. Ĩĩ. Bundi. Ĩĩ. Jambo bundi. Ah, good. Ĩĩ. Rĩu rĩ, Ĩĩ. twoka tũgũcerere na Hiramu. Hiramu we tigana na thimũ. Ĩĩ. Tũkwambia gũkania ũhoro wa thimũ o rĩu. Horera o ũguo hani wone. Horera o ũguo hani. So reke tũmũcerere mũthenya ũyũ wa Sunday. Of course gũtikĩrĩ kanitha. Na twakiuga ona ithuĩ ibada itũ no ĩkorwo ĩrĩ haha. Kairĩtu, si utulie tu kidogo mahali pamoja. Rĩu rĩ twakiuga tũmũcerere tondũ ibada itũ no ĩkorwo ĩrĩ haha. Hiramu, Hiramu nĩ ũrainithia nĩkĩ? Atĩrĩrĩ, aya, so hebu patia huyu na yeye aongee, atuambie anaitwa nani. Mi naitwa Nelly Wairimo. Nelly Wairimo. Ehe, alafu Nelly Wairimo wa nani? Wa Bundi. Yes. So nikimwona, ehe, tuendelee. Sinanga sauti ya kuimba. Unanga sauti ya kuimba? Tumefanana na wewe. Hata hiyo unasikia nikiimba nayo si yangu. So this is your mom and dad. Yes. So in class? I'm in form Karibia mic 2. na usiguze sana isitoe sauti. Ehe. I'm in form 2. You're in form 2, unasomea wapi? Muthurwa Girls High School. Muthurwa Girls. Yes. Haya, pale karibu na Muthurwa hii ya Nairobi. Hapana. Ah, oh, by the way, hapa hapawezi kuwa na shule kali hivyo inaitwa Girls unless secondary. Muthurwa Girls. Yes. In form 2. Iko back. Good. We are back. Shetani ashindwe. Ashindwe kabisa. So tuendelee toto. Saseni. Kwa sauti. Saseni. Aha, tuko poa. Kwaje? Tuko poa. Naendeleaje? Ai, tuko fiti. Yani vile yani tuko in the area yani. Unaitwa nani? Machozi inatoka. Machozi inatoka. Gai. Mbona analia? Rĩu tũma twambie kũrĩra ma. Nĩguo twĩyũmĩtie. No ndararĩra nĩ ũndũ wa baba wao. Oh, yeah. Oi, poleni, poleni mwiroreri kuma na thĩna wa neti na still mwana nĩ ararĩra. Ngwĩciria mwana akĩrĩ na ũritũ wa baba wao tondũ hihi gũkĩrĩ maũndũ na baba wao ategwĩka na agakĩmaka. Tareke tigana na mwana. Rĩu baba wao nĩ ahotaga kwaria? Ta mwarĩrie. Ndamũgeithia tũrĩa mwathĩ mũrega tondũ njĩtagwo Francis Mundi Njagi. Nĩ mũrimũ nĩ kũrwara ndarwarire matũ makwa makĩũra gũtirĩ wĩra ndĩngĩbanga thaa ici kũruta akwa nĩ gũceracera gũcera ndingĩbota nginya gũceracera thiĩ ngathiĩ ngĩiguaga thiũrũra nginya kĩongo kũrũgama no thĩna mathĩna maingĩ makĩingĩha ngĩbota nginya kũruta wĩra akwa nĩ mũtumia nĩ watũthiaga ũguo aceracera ũguo tũkona gĩa kũrĩa tũ nĩ twana kĩrĩa kĩndũ no arũgama rũgamĩte no arũgamagĩrĩra maũndũ mothe ma nyũmba akwa nĩ nginya gũthiĩ kũgĩra ndawa thibitarĩ eka nginya mbeca cia gũthiĩ kũgĩra ndawa athiĩ na kũu akona arata kamũikĩria kĩndũ ngona mbeca cia kũgĩra ndawa akwa nĩ nginya kiriniki andũ maitũ mothe mũndũ endaga nginya kũrũgama nani nĩmandĩ ndarwara ndanyitwo nĩ mũndũ wĩtagwo leukemia ũgĩtũma nginya tũmoko more mũkĩongo kũritũha nĩbota nginya kũthiĩ ũguo ta mũndũ wega ndathiĩ gatene ndarwaria matũ makwa more rĩu mũtwe wakwa kwa nĩ mũritũ ũgĩtagirwo maiga maiga kĩongo kaigua ta mũndũ ũkuĩte mũrigo mũritũ biũ no nyende andũ andũ a wendi mwega mandeithie matũrũgame nĩ twana twakwa twana twenda kũthoma kana kanini makenda kũrĩa kwa nginya gakwa rĩngĩ tũrĩaga na thĩna maceracera nginya nyũmba kũrĩha gũkũ no thĩna wende andũ mandeithie marũgame na ithuĩ na Ngai no ekũmarathima. Mam, ta twĩre atĩrĩrĩ tondũ ndaigua kũrĩra. Nĩkĩ gĩathire na mbere? Ndaraigua ndĩrona ũkĩmwarĩria na mĩheehũ. Kuhĩrĩria microphone. Ndingĩhota ndũngĩhota kwaria nake ihenya ihenya. Rĩu no twaririe nake Ndĩmwarĩrie kahora nĩgetha athiĩ agĩthomaga kanua ũrĩa karauga. Tondũ waria ihenya ihenya ndekũigua. Na no nginya arie tũroranĩte. No nginya arie Rĩu tũroranĩte. Mũikaraga atĩa nyũmba tondũ we nĩ araria no ndangĩigua? Ĩ rĩu aikaraga tu o hau akirĩte o ũguo. Okorwo nĩ ũndũ arenda nĩ tũkũmwĩ nĩ agatwĩra rĩu ngamũcokeria. Na rĩu ta rĩu okorwo nĩ ta rĩu ũguo, yani okorwo nĩ thaa ici ye at least tondũ nĩ ahotaga kwĩyumia agetwara bafu, agetwara bafu. Rĩu nĩ ngoragwo na ihinda rĩu thaa ici ũguo ahota gũthiĩ nĩ wega, tondũ tene nĩrĩo atahotaga gũthiĩ nginya bafu, no ndĩmũnyitĩrĩire njoe sturu thiĩ ndĩmũigĩre bafu na maĩ nĩgetha ethambe. Rĩu arĩkia, rĩu arĩkia ngamũigĩra hakuhĩ handũ ekũringa mũrango wa bafu, tondũ kana agetana, hĩndĩ ĩyo nĩ ngũigua. Rĩu nowe rĩu hake kwaria nĩ ekwaria no Rĩu rĩrĩa thauti. Arabatara ũndũ ekũmwĩra atĩ nĩ ekũhota kwaria oige araigua, Ĩĩ. No rĩu ndũngĩmwarĩria? Ndingĩmwarĩria tondũ ndarĩigua. Rĩu either ndĩmwandĩkĩre message kana njoe karamu ndĩmwandĩkĩre. Ĩĩ, no rĩu tiguo arĩ no mũrimũ wamũnyitũkirie. Rĩu mũtũraga na maithori ũguo day in day out, nginya mwana kana gaka karĩra ndaigua kũrĩra nginya maithori makwa maitĩka. Nĩ kanjũragia. Ngai agakahe grace kana gaka kambĩrĩria kwaria rĩ, nĩrĩo ndakerire daddy ndaiguaga. Oi. Na ngĩkera ndũkanaigue tondũ gakĩrwara baba wao akĩrwara karĩ na baba wao akĩrwara karĩ na 6 months. Rĩu ngakeraga arĩ rĩu kohĩgĩire nĩho ndakerire baba wao ndaiguaga. Rĩu nĩ ngĩkera atua kwarĩria baba wao rĩ, akamwarĩria kahora nĩguo ekũigua. Nake Ngai nĩ arĩ tha ciake tondũ kana gaka kuma hĩndĩ ĩyo nginya ũmũthĩ nĩguo gatũrĩte kamwarĩirie. Rĩu karagĩria ithe atĩa rĩu ko kenyewe angĩkorwo we ũrastruggle ũguo kũmwarĩria ĩko? Rĩu no gathire harĩ we, kamũgũthagũthe, marorane marorane. Toto, unaongeaga na daddy aje? Unaongeleshaga daddy aje? Pole pole. Pole pole. Hebu muongeleshe. Ongea. Hmm? Hebu muongeleshe, muongeleshe, ongea na daddy. Kwaje? Wacha kulia, hebu ongea. Rĩu ũguo nĩguo maragia. Hey. Okay. Haya, okay. Rĩu wow. Twakĩrĩra ithuothe ngwĩciria kũremwo nĩ wĩra. Rĩu nĩkĩ gĩathire na mbere? What happened? Nĩ kũrwara, yani kwĩ anyitirwo kwĩ 2017. Nĩ arwarire, ambĩrĩirie kugaga nĩ araigua thiũrũra thiũrũra thiũrũra, na agĩkinywo nĩ handũ akĩrwara, agĩtuĩka nĩ anyitwo nĩ pneumonia. Atuĩka nĩ anyitwo nĩ pneumonia, tũgĩthiĩ thibitarĩ na akĩandĩkĩrwo nĩ gacista gake nĩ gokire na tũgĩthiĩ nako, tũgĩthiĩ akĩandĩkĩrwo cindano cia thikũ 5, agĩthecwo na akĩnyua ndawa, no after 5 days aikarire kĩndũ thikũ 2, akĩanjia kuga nĩ araigua kĩndũ kĩimbĩire haha, gũturwo nĩ haha mwena-inĩ, no within thikũ cigana ũna nĩ aimbire. Na aimba rĩ, tũgĩthiĩ thibitarĩ, ngĩmũtwara handũ thibitarĩ rũriũ. Twathiĩ thibitarĩ akĩtuĩka nĩ aimbĩte pancreas. Atuĩka nĩ aimbĩte pancreas, nĩcio twacokire tũgĩthiĩ Kenyatta. Gũgĩtuĩka no tũthire Kenyatta. Rĩu twathiĩ Kenyatta nĩ twathire gũthondekwo. Rĩu ũrĩa twathire process icio ciake ya ũrĩa Kenyatta makoragwo, tũgĩthiĩ tũgĩthimĩrwo ndawa, tũgĩthimwo ithimo ciake ciothe. Hau nĩho onekanĩire ena cancer ya thakame, na immediately gũgĩtuĩka nĩ egwĩkwo nyamũ ĩtagwo bone marrow. Bone marrow ĩĩ nĩyo ĩkagwo ya andũ a leukemia. Ĩĩ. Bone marrow ĩyo nĩ akinyirwo nĩ handũ rĩu harĩa athire gwĩkĩrwo bone marrow, nĩho rĩu arwarĩire biũ. Gũgĩtuĩka rĩu tũgĩthiĩ nginya Kenyatta, agĩkoma nĩ ekirwo bone marrow na ĩkĩruta na ĩkĩonania nĩ mũrwaru leukemia ĩyo ya thakame. Ha, na akĩandimitwo Kenyatta na ĩka almost mweri na kĩndũ. Ha, akoma rĩu twĩ kũu thibitarĩ rĩ, nĩ gwokire ndagĩtarĩ ũmwe akĩnjĩra atĩrĩrĩ, madam, tondũ Francis nĩ mũrwaru biũ rĩ, na ndawa ciake irenda 450,000 o mweri, ndawa iria agĩrĩire kũnyua. Rĩu akĩnjĩra mũthenya wa discharge rĩ, nĩ ngagũ connect na ndagĩtarĩ ciĩ Nairobi Hospital, atiage kũu Nairobi Hospital clinic, sponsors ndawa ciumaga Spain. Ha, niĩ tũrĩ o kũu thibitarĩ, nĩ agĩkinyirwo nĩ handũ na agĩkiuma, na tũgĩgĩthiĩ process icio cia kũu kũu Nairobi Hospital na Rĩu hĩndĩ ĩyo ũrahang'a wĩ wiki? Ndĩrahang'a ndĩrĩ o wiki. Sorry, reke njoke thutha hanini. Ona haha kĩrĩa, ona haha ndĩkĩ haha atuĩka nĩ egũthiĩ Kenyatta, akoma, nĩgetha akome, tondũ ndikana twathire gwĩ Friday. Yes, nĩ twagĩthire na brother ciake igĩrĩ, no after gũthiĩ nacio cirĩ igĩrĩ, barũthi, andũ acio nĩ mandigire nake Kenyatta. Andũ ao? Ĩĩ. Na hĩndĩ ĩyo ndĩna kana gaka kena 6 months. Nĩ ngenagĩra my sister, tondũ nĩwe waikarire na kana gaka gakwa mĩeri ĩyo yothe. Twĩ Kenyatta nĩ twokire tũgĩgatwara gwake. My sister akĩnjikarĩra nako, akaheage iria. Kana gaka ona gatigire kuonga kena 9 months, tondũ ndirona thaa ciako. Baba wao e thibitarĩ, ndĩrathiĩ thibitarĩ throughout. No rĩu brother ciake ciandiga, matiendire gũka kũmenya mũrũ wa nyina akoma atĩa, kana nĩ kwa adimitwo atĩa. Ngai no mwega, nĩ ndakĩng'ang'anire na agĩkoma na ngĩkĩmũtiga. Rĩu magũtiganĩria thibitarĩ? Ĩĩ, mandiga Na wĩ thibitarĩ. Mũtumia wa brother yao? Ĩĩ. Niĩ na ngiuma. Makiuma na mathire ũtukũ, to kwarĩ kĩndũ thaa, mathire kĩndũ thaa 7-inĩ cia ũtukũ, hau thaa 8. Rĩu ũtukũ ũcio wothe ngĩng'ang'ana nake. Sunday Saturday kĩroko gĩothe, tondũ twandimitagwo thaa 10, thaa 1 cia ũtukũ nĩrĩo ndaandimitirwo. Nĩ ndaumire o hau, ngĩcoka ngĩthiĩ o kwa my sister Kawangware, nĩkuo ciana ciarĩ. Rĩu ngĩenda gũcoka na gũkũ mũciĩ, my sister makĩnjĩra, ĩhĩ, ndũgũcoka, reke ciana cikare gũkũ, kaumaga gũkũ ũtuĩke ta waikara gũkũ gwitũ, tũgathiĩ gũikara na ciana, nayo kauma kĩroko gathiĩ thibita. Nĩ njokagĩria my sister ngatho mũno, na Ngai wa marathime mena Amen. bamĩrĩ yake, Amen. na ndakanareke makarĩa thĩna. Tũgĩtwarana ũguo, tũgĩtwarana ũguo, gũgĩkinywo hĩndĩ ya kuma thibitarĩ. Gwakinywo hĩndĩ ya kuma thibitarĩ, reke ngwĩre barũthi, nginya hĩndĩ ya kuma thibitarĩ, mbirũ ya thibitarĩ yarĩ o thĩna. Niĩ ndaumire thibitarĩ itarĩhĩte mbeca imwe cia thibitarĩ, tondũ maretio mbia. Brother ĩmwe yake nĩ ekire wega, nĩ erutĩire, na Ngai wa moya mũrathime, nĩ anisukuma sukumĩire. No aya angĩ na arĩa marutire acio angĩ ao, Ngai wa moya marathime. But reke ngwĩre barũthi, kuma hĩndĩ na ĩyo tũkiuma mũciĩ, tũkiuma thibitarĩ tũgĩũka mũciĩ, nĩ kwarĩ na tũmaũndũ tu. He brother yake atakoragwo kuo, no nĩ aikaraga akĩnjũragia atĩrĩrĩ, brother icio cia kũu rĩ, nĩ mokaga kũrora my brother? Nĩ ndakinyirwo he andũ ngĩmera niĩ rĩmwe ndimona. Ndũmonaga. Ndimonaga. Brother ĩyo Na mĩciĩ yake. mĩingĩ nĩ kũhana ũguo. Ũgakora mũtumia mũthuri angĩrwara, andũ a mũthuri nĩ mahana ta magũtigĩra mũrigo. Rĩu niĩ rĩ, ngĩmera aca, ngĩmwĩra aca, nĩ amahũrĩire thimũ, na ũndũ ũcio nĩ watumire ũthũ kwĩ brother imwe ciake hau na hau, na makiuga atĩ nginya gwakwa matingĩkinya. Ona angĩmuga matingĩkinya gũkũ gwakwa, atĩ nĩ ngũmathecanga na tũhiũ. O hau twĩ mũciĩ, barũthi, nĩ ndirikanaga mũtumia wa brother ya ĩmwe yake nĩ andeheire mũndũ kuma Jesus Winner, na niĩ ndiamenyaga. Na ndikwenda mũno gwete makanitha mũno. Sorry. Okay. Nĩ andeheire mũndũ mathomaga nake kanitha. Andehera mũndũ mathomaga nake kanitha rĩ, nĩ okire gwakwa na ngĩmarugĩra wega, na twarĩ na marĩ na aciari ao. No rĩu ndoka rĩ, ndokire tũikarĩte o hau rĩ, tondũ marĩkia ngĩmarugĩra cai na tũkĩnyua na tũkiuma. Makiuma rĩ, na tũkĩhoya. No ũrĩa wokire, ũcio wokĩte na mũndũ ũcio rĩ, athire mũthuri ũcio atĩ athire akiuga atĩ roho wa Ngai nĩ amuonia atĩ niĩ ndĩna maũrogi ndĩrahũthĩra manene maritũ mũno mũno mũno. Na indo iria ndĩ nacio nyũmba nĩ indo cikĩrĩtie o ũũ ndĩ noguo ndarĩ barũthi. Ndĩna indo cikĩrĩtie indo cia kuma 100,000 nyũmba. Ici rĩu tũikarĩire haha. Ici barũthi gũtirĩ kĩndũ niĩ ndĩ ndongerera. Ehe. Ici nĩcio irerwo mwĩroreri cia 100,000. Ĩĩ. Ici nĩcio cia 100,000. Ngwĩciria nĩ ũrerorera cia 100,000. Ĩĩ. Atĩ nĩ cia 100,000. Na reke ngwĩre barũthi, atĩ na gũgatuĩka marogi mau ndĩrahũthĩra nĩ maritũ mũno. Kuma nĩ hĩndĩ na ĩyo nĩ manimburokire. No ndikiugaga nĩ ũru mũndũ nĩ ena rũtha rwa gwĩka ũrĩa wothe ekwenda na thimũ yake. No rĩu mau mothe nĩ thiĩte ngereire maũndũ maritũ mũno ma mũciĩ tondũ nĩ ndirikanaga nginya ngĩrwo nĩ niĩ ndogete mũthuri ũyũ wakwa. Seriously? Nĩ rĩu barũthi ti ũrĩa mũndũ eragwo atĩ njĩrirwo, ngahũrĩrwo thimũ, nĩ niĩ ndĩmũrogete. Kwao gũtirwaragwo mĩrimũ ta ĩno. Rĩu leukemia na ĩtũire ĩrwarĩtwo kana cancer ya thakame Ũndũ ũcio rĩ. nginya ũmũthĩ ũyũ ndũrĩ wanyuma. Nĩ njiguaga ruo tondũ barũthi, angĩkorwo ndĩ at my age, okorwo ndĩ mũndũ wa ngoro hũthũ, ũyũ mũthuri nĩ ingĩamũtigire. Kana ndĩmuoe ndĩmũtware kũrĩ andũ ao tondũ ena andũ ao. No tondũ ndirĩ ngoro ĩyo barũthi rĩ, na tondũ tiwe endire Yani kũrwara. werwo nĩwe wamũroga na nĩ ũĩ tiwe ũmũrogete, Mana niĩ ona ndũĩ ndirĩ. ũhoro wa ũrogi. Ona ndikĩũĩ ũrĩa Na ũhoro. wetĩkĩra ũgũthiĩ na mbere Ona na gũikara ndikĩũĩ nake. Barũthi, ona niĩ ndiũĩ ũrĩa ũrogi ũhana. Niĩ nĩ ndoire ikinya ngiuga atĩrĩ, thĩna wa thĩ ũrĩhagĩrwo thĩ. Niĩ ndirĩ ndamũtiga ona mũthenya ona ũmwe, ona ngĩona testimony yake, ona tũmatharau tũrĩa mũtumia eragwo nĩ ekaga mũthuri, niĩ ũũ ndirĩ ndamwĩka, ona ndikamwĩka ona mũthenya ona ũmwe. Na tondũ kũrĩ andũ maroria nĩkĩ, ũyũ nĩ ũmwe wa supporter a Hiramu mũnene mũno mũno makĩria, na athiaga kĩbarũa agathũkũma 200 kana 300, no nĩ aratũmagĩra Hiramu kanyamũ ona kũrĩ ona thĩna ũcio, no arasapotaga Hiramu. Na nĩkĩo njĩrire Hiramu mũthenya wa ũmũthĩ tũke na ithuĩ tũkũng'etie mathĩna marĩa na macaibu marĩa ũkoretwo ũkĩgerera, tũmamũrĩke nĩgetha andũ mahote gũkũnyitĩrĩra. So no twende ndiamenya mũthuri ũcio ekũhota kwaria atĩa tondũ no nginya arĩaria. Nĩ ũkũhota kũmwĩra atwarĩrie onokorwo nĩ ndamenya nĩ haritũ, kota ngĩgeria tu wone ũrĩa ekũhota kwaria. Nĩgetha tũigue kana nĩ ekũhota kwaria hanini mathĩna marĩa agereire. Warie, warie maũndũ marĩa mothe ũgereire, marĩa ũgeragĩra mothe. Nĩ kuma ndarwara ndĩna mathĩna maingĩ mũno. Wa mbere akwa nĩ nyũmba kũrĩba nyũmba no thĩna, nginya nguo cia kwĩhumba no thĩna, agĩa kũrĩa arata othe nĩ mamenya gũtirĩ mũndũ wendaga gwĩciria ũhoro wakwa. Gũthiĩ thibitarĩ no thĩna, na nĩ ndarutaga wĩra wa gũtwarithia ngari thaa ici nĩ gũtwarithia tondũ matũ makwa matiraigua. Gũkũ gũikaraga nyũmba gũkũ, ũgaikara ngaikara rĩngĩ ngathiĩ ngathiũrũrũka ngaigua thiũrũrũka ngagwa. Gũtirĩ mũndũ ũngĩũka ndandĩkĩra andũ message gũtirĩ mũndũ ũngĩenda kũnjokeria message. Moka ndandĩkĩra mũmenji akahũra thimũ na ndĩraigua tondũ kũhota kũnjinũrithia tondũ ndĩraigua nginya ũrĩa arenda kuga. Agacoka agakira na mwene ndangĩnjokeria message. Ngirĩte o ũguo rĩu ngakira o ũguo ngetha Ngai akwa no andethirie na arata mũrũgame nani. Wane maũndũ maingĩ gũkũ ndindaga gũkũ nyũmba mũtumia athiĩ gũgaceracera mũrimũ ũkĩhinyĩrĩria ũkĩhinyĩrĩria kũra ndawa kũnyua ta rĩu nyuaga ndawa ithatũ o mũthenya o mũthenya. Akwa nĩ kiriniki o wiki thiaga kiriniki thiaga kiriniki o wiki maita merĩ. Maũndũ marĩa mothe nĩ maingĩ mũno ndingĩhota kuga no Ngai no atũteithie no egũtũteithia tu. Akorwo nĩ ta ũguo akorwo nĩ gwitũ gĩcagi atĩ tũrĩ andũ tũikarĩte wega no mangĩndeithia. No arata arata mũndũ agathiĩ ũguo arata agakirakira agatũma kĩndũ 200 agatũma 300 ũguo tũkona gĩa kũrĩa. Mũtumia ũcio ũguo akona arata akaboya tũbeũ tũkona mbia cia kũrĩba nyũmba. No twana rĩu ngira ũrĩmwe ngoria twana twakwa ngatuĩka rĩu nĩ gĩthomo ti wĩra ndĩ maũndũ mothe nĩ mũtumia rĩu atuĩki no ũrũgamĩrĩra mothe no arũgamĩrĩre maũndũ ma nyũmba. Mũrimũ akwa ndangĩnyitwo nĩ cancer ya thakame ĩtagwo leukemia. Gũthimwo gũthimwo thakame no mbeca twĩna kĩthimo nĩ gũthimwo mbeca nĩ ciagire. Gũthiĩ kiriniki mbeca nĩ ciaga itiagaga rĩmwe gũthiĩ kiriniki mbeca ikaga. Okay. Aya, rĩu rĩ, nĩgetha ũnjethe Alice, wĩtagwo Alice, Ĩĩ. ta tamba ũhe namba yaku nĩgetha njĩkĩre haha. Eh. 07 21 0721 144 144 042. 042. Ĩngĩtũmĩrwo mbeca ĩkũruta kĩ? Alice Njeri Mũgwerũ kana Alice Mũgwerũ, Njeri rĩtarĩ Alice ho. Mũgwerũ. Ĩĩ. Okay. So, ta twĩre atĩrĩrĩ, nĩgetha ũnjethe rĩ, Ĩĩ. nĩho ũrakinyĩrwo na mathĩna rĩu nĩ maingĩha, andũ akwa a mũthuri nĩ makũmenire, nĩ werwo wĩ mũrogi. Nĩkĩ kĩrathire na mbere nginya ũrona rĩu kaba ũnjarĩtie? Tondũ wambiri kũnjaria tũrĩ o kũrĩa igongona-inĩ rĩa Hiramu. Actually Ĩĩ. wanjethete mbere ya igongona rĩa Hiramu. Ĩĩ. Na nĩngũrika nginya igongona-inĩ rĩa Hiramu nĩ wokire na ũkĩherera ũkĩnjũria ngagũteithia rĩ. Ĩĩ. Na nĩwona nĩ kuma February na ndoka mweri wena. Nĩ ma. Niĩ kĩrĩa kĩheaga ruo mũno barũthi nĩ mũthuri ũyũ rĩrĩa aga mbia cia gũthiĩ clinic kana mbia cia kũgĩra ndawa secondary kana gaka ge secondary hĩndĩ ĩrĩa mwana ta ũyũ tau nĩ ndikanaga kwĩ hĩndĩ twathire nako cukuru ndũrĩ wona ruo barũthi ũthiĩte na mwana cukuru ũgakinya ngĩti-inĩ ũgacokorokithio nake ona no one tarĩ fan no we wĩ mũciari nĩ ũkũigua ruo nĩ ndaiguire ruo mũno although onake akinya mũciĩ nĩ akira rĩmwe akanjũria ma dadi angĩrĩ wĩra rĩ niĩ ingĩkaingatwo cukuru no rĩu ngamwĩra mau mothe rĩ mekĩkaga nĩ tondũ wa nga Wa Ngai. wa Ngai na maya mothe tũgeragĩra nĩ marĩ mũthia barũthi gũikara na mũrwaru nyũmba mĩaka ĩna. It has been 4 years. Ĩĩ mĩaka ĩna barũthi ũtũraga ũhang'aga ũrĩa ũkũhang'a makarĩa makanyua ndũkenda kũgĩa na rĩciria rĩa gũcoka na thutha atĩ no ũmũtiga barũthi ndanerwo nĩ andũ ndĩmũtige ndanerwo nĩ andũ nginya ndĩmũkue ndĩmũtware kwao na nyume na thiĩ no ndingĩhota ngamera aca tondũ nĩ ngũthiĩ niĩ gũtirĩ ũndũ njĩkĩte Ngai ngaga kũrwara na Ngai nĩ agarũranagia iũndũ kũrwara kwa mũthuri ũyũ no ũkorwo harĩ gĩtũmi na harĩ ũrĩa Ngai arenda na kĩgeranio na kĩgeranio kĩritũ na no ũkorwo gĩ kũrĩ niĩ ona gĩtirĩ harĩ na rĩu ũrĩa acio mena makwĩraga ruo. nĩ arata acio makwĩraga ũmũtige ũthiĩ Arata ndĩmũtige thiĩ angĩ makaigua makanjĩra ĩĩ ona ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩikara handũ ta haha thiĩ wethe kanyũmba onokorwo no ka mabati ũikarage ngamera ca nyũmba ĩyo ya mabati nĩ ndaikaraga twahikania ũguo twahikania nĩ twaikaraga nyũmba ta icio na ndigacoka nĩ kuonania Ngai ũrĩa ndĩhokete rĩ ndarĩ na kĩ ndarĩ na ũthii wa mbere tondũ gwĩka kaũndũ ũcoke na thutha rĩ nĩ kuonania ndũretĩkia Ngai no Mũikaraga agwĩkĩre. nyũmba ya mbia cigana? Ngarihaga rĩu thitima cingĩũka igũrũ na maĩ ũguo reke nyũmba nĩ 7 8. Oh, so nyũmba nĩ 7,000 ũguo maĩ na thitima 8,000. So cigo, I mean, ci ciothe ciongana igoka 8,000. Na nyũmba ĩno nĩ mũigana ũrĩkũ? Nĩ one bedroom. One bedroom ya ngiri, ona mũtikĩrĩ na bahati mũno tondũ nĩ njũĩ ti othe mararĩha ũguo nyũmba building-inĩ ĩno. Nĩ wanjĩrire gĩtũmi nĩ tondũ waingĩrĩte tene ũguo ngiuma no kuongererwo ĩngĩongererwo. Ngai arathime mwene nyũmba ĩno tũtigũtiga tũkĩgweta harĩa ĩrĩ. Ngai amũrathime mũno tondũ nĩ wahete kaũndũ kau na ngĩkena mũno kũigua atĩ arĩa angĩ makĩrĩha 15,000 we ũrarĩha 7. So we thank God for that. Ũrarĩha 8,000 that is. So ũkĩhũrĩra mwana ũyũ nĩ aingatĩtwo nginya cukuru na tũmaũndũ tũngĩ wakĩgeragĩra. Ĩĩ tũritũ tũritũ barũthi tondũ barũthi ũkageria gũcokanĩrĩria ona arĩ ciringi ta rĩu TV ĩno ĩ haha nĩ hĩu ũkageria gũcokanĩrĩria ciringi nĩgetha wone kana no ũhote ona arĩ Aya TV ĩno ndĩrona. Ĩĩ nĩ ĩrahĩire nĩ ĩrahĩire rĩu ũkageria gũcokanĩrĩria tondũ ĩthondekagwo ĩkahĩa to gũcokanĩrĩria ciringi ũguo ũgũre TV yaku Na rĩu mũthuri ũyũ rĩ aga TV ekwĩrorera kĩ? Rĩu hau nĩho rĩu harahe stress Tondũ no nginya kĩndũ kĩngĩmũ busy. kĩngĩmũ busy. Rĩu ngageria mũno rĩu ndageria gũcokanĩrĩria mbia harĩa ciakinya rĩ ũkona mbia nĩ itirakinya tondũ no ikinyanĩre mbia harĩa ĩgũkinyia ũgakorwo nĩ kiriniki yake nayo nĩ yakinya na nĩ rĩrendwo ndawa rĩu ĩ ngarigwo nĩ ndawa ngũgũra ĩ kana nĩ kiriniki na ndeaga gũthiĩ kiriniki rĩu ngagerera maũndũ maritũ mũno Rĩu ta njĩra barũthi. atĩrĩrĩ situation yake ndagĩtarĩ maroiga atĩa? Situation yake no ndawa Maroiga egũtũra na ndawa? Ĩĩ maugaga o makiuga maugaga egũtũra na ndawa. Egũtũra anyuaga ndawa? Ĩĩ. Hapana. Aca nĩ tũgũkanja ciugo icio. Amen. Tũtingĩtĩkia ũrĩa ndagĩtarĩ maroiga atĩ egũtũra na ndawa. Egũgĩtũra na ndawa nĩkĩ gũtarĩ Ngai? Nĩma nĩma. Rĩu ĩ Akauga atĩ egũtũra anyuaga ndawa, no rĩu mau mothe rĩ, ngaregana namo, tondũ nĩma Ngai nĩ ahonanagia. Ngĩonete andũ mahonete Nĩ leukemia. ahonagia, nĩ ahonanagia. Ona ndĩmwĩra ona matũ maya make morĩte. Matũ morire rĩ kwanja? Morire o 2017. Na rĩu wambihĩthire atĩa rĩrĩa morire, tondũ nĩ njũĩ nĩ warĩ na ihinda iritũ kũ understand atĩ Iritũ. ndũngĩhota kũmwarĩria na ihenya igue. Ona hĩndĩ ĩyo matũ mora, ona thauti yake yarĩ rũ mũno mũno, tondũ aragia Nĩ tondũ rĩu mũndũ atekũigua nĩ ũremagwo nĩ kwaria, ndũraigua ta ũraria. Aragia ta mwana. Ona ũrĩa mwana aragia nĩguo aragia. No nĩ thiĩte ngĩonaga o changes o hinda, no ngakenera Ngai, tondũ nake Ngai nĩ thũkũmaga, nĩ thiaga ibarũa mũno, barũthi, tondũ ndikara nyũmba ciana ciage gĩa kũrĩa. Ndirĩ na ũndũ atĩ ingiuga atĩ ũndũ handũ ingĩthiĩ ndĩna marũa atĩ ingĩneana handũ. No ĩndĩ mau mothe Ngai no ahotanĩire, na ngakenera Ngai. Twana tũtũ ndiugaga nĩ kana gaka ndiugaga nĩ gagakũra kuma mĩeri 6 nginya haha rĩu. Ngai nĩ egũthiĩ cukuru, na Ngai no ekũningĩra kĩama, barũthi. Ndũrĩte ndĩ mũhinyĩrĩrĩku mũno na mũthuri ũyũ. Ngĩtara ena andũ ao na matirenda gwĩka atĩ nake gũcugurĩka nake, ndũrahinyĩrĩrĩkaga nake. Okay. Eh? Namba yaku nĩ ya Safaricom? Ĩĩ. Namba yaku nĩ ya Safaricom, ũguo mũndũ ahote gũtũmĩra M-Pesa. Ĩĩ. Cokera namba ĩyo, tondũ ona andũ maranjũria. Na rĩu ũtwĩre ũrĩa andũ ũkwenda andũ magũteithie atĩa. Mũthuri ũyũ ahũthagĩra ndawa cia mbia cigana? Nĩ athiaga chemotherapy, maũndũ ta macio, no amba tũgwetere namba ya thimũ. 0721 0721 144 144 042. 042. Tumĩgwete kahora, nĩ 0721 144 042, 0721 144 042, na tũiga ĩkũruta Alice Mugweru, Alice Mugweru. Ũguo we ko wĩ hau no wambĩrĩrie gũikia kanyamũ, onokorwo tũti nĩ ndĩrenda agĩtarĩrie ũrĩa ekwenda tũmũteithie, tondũ rĩu we nĩ tawe rĩu mũthuri mũciĩ ũyũ. Nĩma. Of course twĩna mũthuri, but Nĩma. rĩu in terms of providing, we no provide, Nĩ niĩ. tondũ mũthuri ũyũ ndangĩhota gũthiĩ. Tondũ rĩu nĩ No igua niĩ. ndarahota kũ-walk. Mũthuri ũyũ ndaraigua. Ũguo rĩ, na no igua kĩongo gĩake rĩga nĩ kĩritũ, ndangĩhota gwĩka maũndũ maingĩ. Ũguo nĩ kuga mũrimũ ũcio nĩ ũmũhinyĩrĩirie mũno. Ũguo na njĩra nguhĩ rĩu we nĩwe thaa ici ũra provide Nĩ niĩ mũciĩ ũyũ. Provide mũciĩ, nĩ niĩ kĩ, nĩ niĩ matũ make. Ona nowe security ya Na no mũciĩ nĩ ũyũ. Security ya mũciĩ ũyũ. Rĩu ndirĩ mũndũ ũngĩ njĩrĩgagĩrĩra, na nĩ ngenagĩra ona harĩ o andũ angĩ itangĩenda kũgweta haha. Ngai wa muoyo atũrĩa marathimĩte. Amen. No security ya maũndũ mao ndingĩenda kũmagweta. Ngai wa muoyo atũrĩa marathimĩte, no no nĩ ndĩkwĩra tũtarĩ on air, amarathime mũno na ndathimĩre ya my sister, tondũ matindekagĩrĩria, nĩ mandeithagĩrĩria harĩa mahota. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, rĩu ahũthagĩra, nĩ athiaga chemotherapy? Nderirwo ndakahutio handũ nĩ ũndũ wa thakame yake, tondũ thakame yake ĩngĩtemwo ndĩrũgamaga, nĩ kuma yumaga. Rĩu a maintain na ndawa. Ĩĩ. Atũrĩ anyuĩte anyuage ndawa ĩkaderiti thakame, nĩgetha ndĩgatuĩke, ndĩkagĩe na clotting. Ĩĩ, tondũ rĩu yamata nĩ thĩna, nĩgetha ndĩgahũthie ĩkuhĩrĩrie mĩkiha ya ngoro. Rĩu we andira na Anyuaga ndawa ndawa. Irĩkũ? Anyuaga ndawa ciĩtagwo ũrĩa, thiĩ ũndehere ndawa ci Ĩĩ, ta cirehe nĩgetha tũcione. Harĩa hau igũrũ kanyamũ kau karũgamĩte hena ka box ka ndawa, ĩĩ. Ĩĩ, ũka nacio tuone. Ĩĩ. Nĩcio icio? Ĩĩ. Rĩu ĩno ĩtagwo Grivex. Grivex. Nĩ ya wĩra ũrĩkũ rĩu ĩno? Rĩu ĩyo nĩ ya leukemia. Nĩ ĩnderitagi, ĩnyuagwo ya thakame, ĩnderitagi thakame. Anyuaga ndawa ithathatũ daily. Ndawa ithathatũ. Gatawa kamwe kaumaga 2000. Meaning anyuaga ngiri Ndawa ithathatũ Ĩĩ. na gatawa kamwe karauma 2000? Ĩĩ. Anyuaga ndawa, anyuaga 6000 o mũthenya. 6000 ngiri? Ĩĩ. No rĩu Ngai nake agĩtũiguĩra tha. 6000 daily? Ĩĩ. Na baiba atĩa? I mean, nĩ nyũmba ũkũrĩha kana nĩ ndawa? Nake Ngai nĩ wa mĩthemba mĩingĩ na nĩ wa magegania, na nĩkĩo atũheire sponsors icio cia Nairobi Hospital. Tũgathiaga kũu nĩgetha ndawa ta ici, ta rĩu ũguo kwĩna COVID, ngĩthiĩ kũgĩra ndawa ndĩrathiĩ na 18,000. Ũgĩthiĩ kũgĩra ndawa wathiĩ na 18,000? Ĩĩ, ũguo Na hĩndĩ ĩyo atĩ kwĩna nĩ COVID. ũsponsorĩtwo? Ĩĩ. Ũguo korwo ndũ sponsor ũngĩnathiĩ na mbia nyingĩ. Ĩĩ, no rĩu nĩ mara mbere-inĩ nĩ matũ gũtarĩ COVID kwĩ hĩndĩ nginya maratũheaga tũhũ. Ĩĩ, sponsors acio. Mbeca icio ũkũruta kũ? Reke njuge barũthi, niĩ ndirĩ ndauga ũyũ nĩ agĩte ndawa, ũrĩa ndera agacokia. Nĩ cionekaga. Tondũ nĩ ngũhenania Ngai anyone. Na rĩu specialist wake nũ ũrĩa ũmũroraga? Nĩ marĩ ndagĩtarĩ etagwo Dr. Matilda. Dr. Matilda ndanamuigua. Ĩĩ. Akoragwo Nairobi Hospital na Kenyatta. But main ũrĩa mũnene nĩ Dr. Obinya Nairobi Hospital. Ũcio nĩwe ndagĩtarĩ wao. Rĩu moigaga leukemia atĩ ndĩngĩhonwo no atũire no atũre anyuĩte ndawa. Ĩĩ. Na na rĩu ta rĩu nona ũguo Nĩ kũrĩ ahana. mũndũ wĩ haha ũratwĩrorera wanakorwo na mũrwaru wa leukemia tũkĩmenye atĩrĩ leukemia nĩ ĩhonagwo ĩ kana ndagĩtarĩ iroiga atĩ egũtũra anyuaga ndawa ĩ. I mean how? Kaĩ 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 rutaga kaĩ gũtarĩ Ngai. Ta rĩu nona ũguo ahana. Ĩyo ti kara yake. Nĩ ĩronekana ya. Nĩ ndawa cimũcenjetie akahana ũguo. No nĩ tũĩ Ngai no akamũririkana, nĩ ekũmũririkana, si no, nĩ ekũmũririkana mũthenya ũmwe na amwĩkĩre maũndũ manene. Rĩu we ũngĩenda gũteithio atĩa? Niĩ barũthi no nyende gũteithio. Ingĩona tu ndĩna ũndũ ndĩreka ũrainkamĩra mbia atĩ nĩ ngũhota atĩ ndirĩ mũndũ ingĩũria he gĩa kũrĩa kana he mbia cia thibitarĩ no ngene mũno kana rent kana nyone ndĩ handũ tu itararĩha nyũmba niĩ no ngene mũno. No mũno aya ingĩona nĩ matuĩkĩte nĩ matuĩka settled aya nĩo maheaga stress. Ciana. Ciana na mũthuri Mũirĩtu oige ũyũ. form K? F2. Form 2. Haha hatingĩaga mũndũ. So we are back. Poleni sana kuma na gathĩna ka network hanini no nĩ twacokereria ũrĩ o haha. Rĩu rĩ atĩ gaka nako? Nĩ kathiĩ cukuru July. Karathiĩ cukuru July? Ĩĩ. Okay. Karakinyia mĩaka ĩna rũciũ. Rĩu July nĩ kagĩrĩirwo gũthiĩ cukuru. No nĩ kagĩrĩire gũthiĩ cukuru. Rĩu nĩ njũĩ Ngai arĩ ona hinya. Niĩ barũthi ndũraga na wĩtĩkio. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekaga. Na ekaga njĩra barũthi nĩ ingĩerirwo nĩ ingĩkorwo na mũndũ tawe. Icio ciarĩ ng'ano. Niĩ ona ndeto ya Hiramu ndamĩonire tu ndiarĩ na thimũ. No mũndũ ndiarĩ na thimũ ngĩgũra thimũ ĩno. No reke ngwĩre rĩrĩa ndahingũrire ngĩona nĩ ndatuĩkire kĩrĩa mũno. Ngĩona mwanake ũyũ aragerera njĩra ta ĩrĩa ngeragĩra. Hiramu rĩu. Ĩĩ Hiramu aragerera njĩra ĩrĩa ngeragĩra. Ngĩra Ngai Ngai kũrĩa ndathiĩ. Ndona ikũmi reke ngaikagĩria Hiramu. Na ũguo nĩguo ndekire. Na nĩ ndirikanaga hĩndĩ ngahũrĩra nĩ ndahũragĩra nginya Hiramu rĩmwe ngamoria ũrĩa mahana. Na niĩ nĩ nyendete gũteithia mũno barũthi no niĩ nĩ ũhoti itakoragwo. No rĩu niĩ njĩkaga ũrĩa Rĩu Hiramu ndahota. wamũteithagia na mbeca irĩkũ? O ici ciakwa cia kĩbarũa. Ũthiaga kĩbarũa kũ? Thiaga mĩciĩ ya andũ. Kũhũra nguo? Ĩĩ, ngahũra nguo. Ngatinda kwa mũndũ na I'm surviving na ngahota gũ survive. Na niĩ ndirĩ ndona, ndirĩ ndemena. No nĩ kwĩra njĩraga Ngai harĩ o gĩtũmi. Tondũ we ta rĩu kwĩna COVID. No, ndigwĩciria okay. Poleni sana. Poleni, poleni, poleni sana nĩ ũndũ wa network. Caitani nĩ ageragia kũrehe gĩthigithanio. Rĩu nowe ũrageria kũhũthĩka ona haha nĩgetha agerie gũtũ frustrate na kuonania atĩ ndũngĩhota. Na ndĩreciria hihi nĩ gũkũ kwanyu kwĩna thĩna wa network no nĩ yacokia. We thank God for that. Kwenda tũhĩkange na ihenya nĩgetha network ndĩgatũtange mũno nĩgetha tũhote kũrĩkĩrĩria. So ũthiaga mawĩra ma kĩbarũa. Thaa ici ũngĩenda kũigĩrwo wĩra nĩgetha ũhote gũ sustain family yaku na mũthuri ũyũ kũmũrora nĩgetha ũhote kũmũgũrĩra ndawa. Kũngĩkorwo kwĩna sponsor kana mũndũ ũngĩtuonera sponsor ũngĩhota gũ sponsoraga ndawa icio cia 6,000 daily. Nĩ njũĩ haha hena andũ aingĩ mũno moyaine na andũ. Ũkwario na wĩtagwo nyina wa nyina waũ? Mama Nelly. Wĩtagwo Mama Nelly. Ũkwario na Mama Nelly, angĩkorwo wĩ hana no ũhote gũ sponsoraga ndawa icio daily. Nĩ njũĩ biũ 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 kwĩna andũ mena ũhoti haha na andũ Ngai arathimĩte na andũ metha na andũ mahutio. So angĩkorwo wĩ hana no ũhote gũ sponsor Mama Nelly na ndawa icio, ũcio nĩ mũrigo mũritũ mũndũ ũraruta ciĩbarũa cia kũhũrĩra andũ nguo. That is so Nĩ ũndũ mũritũ mũno makĩria. Angĩkorwo wĩ haha na no ũhote gũthomithia mwana ũyũ wĩ form 2, twambĩrĩrie na ũyũ wĩ form 2, ambe atige stress nĩgetha ahote kũrĩkia nginya form 4. Nĩ njũĩ gũtingĩaga sponsor haha Nĩ na ma. nĩ njũĩ nĩ mekwaria, nginya naniĩ nĩ ngũheana namba yakwa haha. Nĩ ma. Angĩkorwo no ũhote gũteithia mũirĩtu ũyũ, ona akorwo ndũkũhota gũtũmĩra mamu wao mbeca icio, ndũmĩra thiĩ ngarĩhe cukuru, nĩ ngũthiĩ na ndĩcirĩhe ciothe nginya form 4, mũirĩtu mama. ahote kũrĩkia atarĩ na stress. Nĩ ma. Nĩgetha tũcoke rĩu twĩcirie ũhoro wa gaka kanini. Nĩ tũgũkorwo tũrĩ o gathabarĩ-inĩ tondũ nĩ ũkĩũĩ ndĩna project nyingĩ ndĩrakĩra Virginia. Hira mũtũ tũrarĩkania nake completely na maya mothe no maitũ, na tondũ Ngai nĩ atũhete eroreri na andũ merutagĩra na njĩra nene, nĩ njũĩ gũtirĩ ũndũ ũkũrema. Kũngĩkorwo he mũndũ wĩ haha ũngĩhota gũkũhe wĩra sustainable, wĩra ũrakũhe mbeca njega, No njokie wandĩkwo. ngatho. Nĩ egũtwĩra. Kũngĩkorwo wĩra ndũgũkĩonekana rĩ, no mahote kũraise mbia cigũkũhotithia kũiga wĩra mwega rĩ, Biacara, wendaga kũiga wĩra ũrĩkũ? Nĩ wĩra ũrĩkũ ũrona ũtangĩ corona friendly, wĩra ũtangĩhutio nĩ corona na ũrahũthĩka nginya thaa ici? Nĩ nyendete kwendia iratũ Nĩ mũno. wendete kwendia iratũ? Ĩĩ. Nĩ nyendete mũno mũno. Nĩ njũĩ no tũgũkĩrora still nĩgetha tũrore atĩrĩrĩ, andũ no magũre iratũ kwĩna corona. We need to check such things nĩgetha tũrore wĩra sustainable atĩ ona kũrĩ ona COVID no ũrahota kwendia. Nĩ tiguo, Hiram? Ĩĩ. So tanengera mũirĩtu nake tũigue ciugo ciake na before mũnete amba tũgwetere namba yaku rĩngĩ, tũcokerere namba yaku. 0721 0721 144 144 042. 042. Cokera rĩngĩ. 0721 0721 144 144 042. 042. Ĩyo nĩyo namba ya mũndũ gwĩtwo Alice Mũgwerũ, na ndiũĩ thimũ yaku ĩkũ. Ĩĩ, tũnengererie thimũ ĩyo. Ĩĩ, mĩakie nĩgetha rĩrĩ gũkorwo kũrĩ andũ maratũma tũrĩ o haha. Yes, so mũrigo ũrĩa wĩnaguo thaa ici mũnene nĩ wa ndawa na kũrera ciana Na ici. kũrera twana tũtũ. Nĩgetha mahote gũthoma na of course sustainability ya kawaida ya kũgũra irio, kũrĩha nyũmba. Kũrĩha nyũmba. He mũndũ no korwo wĩ haha ũratwĩrorera no ahote kũrĩha nyũmba ĩno, arĩhe arĩhe ta mwaka mũgima kana mĩaka ta 2? No njokie ngatho. Tondũ ithe ndũĩ warĩha 7,000, 8,000. Kwĩ mũndũ ũngĩhota kũrĩha nyũmba ĩyo mĩaka ta 2 ũguo, ũkorwo ũtekũgiĩka? Nĩ njũĩ me haha nĩ maratwĩrorera andũ aya, wĩra ũrĩa matũrutĩire na Hiramu. Nĩ Ngai, nĩ Ngai na nĩ Ĩĩ, na nĩ nyonaga. ngwenda, ĩĩ, na tondũ ndĩrenda ona Hiramu arie ciugo. Nĩ njũĩ ndangĩaga kiugo angĩaria. Oman oman, reke twambe tũtige cia Isaac haha. Nĩ njũĩ nĩ tũgũcoka tũ address ũhoro wĩgiĩ Isaac baadaye twĩna Hiram. Reke twambe twarie ndeto iria twĩ nacio haha mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũgũcokia kĩũria kĩu baadaye. Please ũtwĩtĩkĩrie tu, oman oman, nĩ njũĩ wĩ concerned na arĩa angĩ, ona kũrĩ andũ aingĩ haha mekwenda kũmenya progress ya Isaac, na nĩ njũĩ tũkũ update baadaye na mũndũ ũgwĩtwo Hiram nĩgetha tũtika confuse andũ. So aya nĩ andũ arĩa marasupportaga Hiram, nĩ amwe arĩa masupportaga Hiram, nĩ ibake na nĩ andũ Ngai ekũnyitĩrĩra na njĩra nene mũno makĩria, tondũ mũtumia ũyũ arasupportaga Hiram ona agĩthiaga ciĩbarũa, agathiĩ akarĩhwo 300, Hiram rĩngĩ agũikia 100 kana 150 nĩgetha tũke mũciĩ ũrĩa wanyu na Isaac. So Ngai witũ nĩ mwĩhokeku and we thank God for that. So Maratũma. Nĩ maratũma. Rehe thimũ ĩyo. Nengera kairĩtu nako gatwarĩrie hanini. So sasa Poa. ulisema unaitwa Nelly? Yeah. So Nelly, hebu tuambie, wakati dada aligonjeka ukiwa na miaka ngapi? Aligonjeka nikiwa class 7. Ukiwa class 7. How do you feel? Kuongelesha daddy ni ngumu ku, I mean, ile najua mlikuwa mmezoea labda kucheza cheza na dad. Saa hizi imekuwa ngumu. What do you feel, ama ulireact aje ama ulifeel aje, na unaambianga Mungu nini kuhusu dad? At first sikuamini, 'cause ile siku ya kwanza nilienda kumwona hosi, hakuwa anaweza hadi kuinua shingo. As in, alikuwa tu anakaa kwa kitanda, mama anampea chakula, as in, kama ni supu anakunywa na straw akiwa amelala. Sasa hiyo kitu iliniuma, nika lose hope, nikasema ina haja nikuwe na shida ya kwenda kuangalia dad, na amefika tu stage tu ataenda atuache tukae tu mi na mum. Sa nilikuwa na tulikuwa tunaishi na sister yangu mdogo kwa aunty yangu. Anti yangu kila siku tungeenda kuomba. Tukilala anti alikuwa anaombea mum, but mi nilikuwa nasema ina haja niombe juu daddy ile stage yako ni kukufa tu, atakufa atuache. Sasa anti yangu akaniongelesha, akaniambia sikuwa nasema hivyo, God can do better than that. Sa kwanza that was my last time kuona dad. Sa ikafika nikasomea kwa anti class 8 bila kuona dad. Sadi kwa masomo nilikuwa naaffectiwa. As in unakaa tu hivi unasema mali dad ako, Mungu tu amponye. Lakini God is great, alimwacha akae uhai mpaka sahii. Although pia kumwongelesha inakuanga shida. Unafika mahali unaona saa dad hakuna kitu anaweza tufanyia. Mum ndo huyo ana struggle day and night kututafutia chakula. Uko like hadi unafika mahali nauliza mum, mum siwache basi pia mi tukue tunafanya kazi na wewe. At least kenye napata tunashikanisha tunakuja home. Mama akaniambia hapana, acha tu atafute akiwa peke yake. Sadi ukikaa tu hivi kwa nyumba, you just pray to God, unaomba tu Mungu atubariki. As in tuku tuna a sustainable house, as in place hadi ukiingia usikii stress. Mama anaamka asubuhi anaenda, as in 24/7, as in na mtu wako anatafuta tu kile tutakula. Life has been so hard since dad got sick. Imekuwa tu ngumu. Saa zingine unakaa tu hivi unauliza kwani Mungu, what did we do to deserve this? But all in all, God alikuwa na sababu kubwa hadi sahii vile tunaishi. I just nazaambia tu Mungu the best thing ni ati tuko uhai. Although saa zingine tunakosanga kitu ya kukula. My small sister is here. As in, una feel vibaya, unasema heri wewe ukose kuliko mtoto kama huyu akose. Sa maisha imekuwa tu ngumu. Kila time unakaa tu hivi unafikiria just about your background. Unaona tu ina as in, kile tu mi naweza fanya ni tu kusoma hard just to kutoa mama yangu na baba yangu mali yako. At least hadi nikimaliza naweza kuwa nasaidia mum kulipia my small sis school fees. Sa life has been so hard. So as in, the best thing is just to pray to God atusaidie. Okay, o mũirĩtu agĩthiaga na mbere na kwĩyaria, namba ya mami wao. Patia mamako dakika moja, ndĩrwo ũheane marĩtwa maku mothe tondũ kũrĩ andũ mangĩenda gũtũma na Western Union na kĩ. Okay. Ĩĩ. Marĩtwa makwa nĩ Alice Njeri Mũgwerũ. Alice Njeri Mũgwerũ. Ĩĩ. Ĩĩ, so Alice Njeri Mũgwerũ. Ĩĩ. Ĩĩ, macio nĩmo marĩtwa make complete, ũguo we ũkwenda gũtũma. Thimũ ĩno ũgĩtũnengera yuma na mbia cigana? Yuma na kĩndũ 300 and something. 300 and something. Na thaa ici nĩ ndĩrarora ngona, reke ciũke, no menya rĩu nĩ ĩkũhorete, ũguo nĩ hĩndĩ message iraingĩra. So we ũratũma nĩ ndĩrakuona na nĩ ngũkorwo ngĩmũgweta oro rĩu, reke ciambe cingaingĩre tondũ no menya nĩ ĩkũhorete rĩu, kumbe message nĩ ikũingagĩra. Rĩu iraingĩra ya thaa ici ĩka update ũrĩa ĩhana, ĩgacoka ĩkaingĩra ya gatene, ĩkanjokia mathabu thutha. Nĩkĩo rĩu njetereire ciambe cingaingĩre. Rĩu inyuĩ mũratũma, please make sure nĩ watũma thaa ici, na Ngai witũ nĩ ekũrathima mũno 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 makĩria. Ĩtagwo Alice Njeri Mũgwerũ. Ĩĩ, Ngai witũ nĩ ekũmũrathima. Namba ya thimũ mĩcokere rĩngĩ. 0721 0721 144 144 042. 042. Yeah. Ngai atũteithie neti ĩno network ĩtige kũra nĩgetha tũhote gwĩka kaũndũ kege ga thaa ici. Cokeria kairĩtu gathiĩ, reke mwana ũyũ eitũrũre, ndĩrenda eitũrũre nĩgetha ahone, tondũ mũirĩtu ũyũ tũire atarĩ mũndũ angĩhota kwĩitũrũrĩra, na rĩu rĩ twamũgiria eitũrũre rĩ, nĩ tũgũkorwo tũkĩhĩtia na nĩ ekwambĩrĩria kũhona. Ĩĩ, so endelea, endelea Nelly, tafadhali. So life has been so hard since dad got sick. But we hope for the best, atakuwa sawa. All these struggles day and night zitaisha. Itafika place, as in, tuseme kweli kweli God does something. God can move you from nothing to something. So sahi naeza hope tu for the best. Dad atakuwa sawa. As in, maisha yetu itaendelea tu poa. We shall never struggle again because the devil is a liar. Sisi tutasoma si wote. As in, our home will go back the way it was before. And naomba tu sana, as in, our home itakuwa tu peaceful bila stress. Mama atakuwa na struggle day and night, atakuwa anapata stress, and I know everything will be possible. Yes. Wow, thank you so much, Nelly. Tunatumai Mungu atakusaidia sana ili uweze kupona kwa sababu pia najua imekuwa situation ngumu kwako. I know it has been a hard time ukiwa na wanafunzi wengine shuleni. Yes. Hawakuulizangi kwa nini dada hakujagi shule? Hadi hakuna mtu ameniuliza, as I don't Na wanaonanga ukuwa na stress. Hadi likiwa nazo, it's not good to share your family issues with people you can't trust. Yeah. Okay, wow. Naona uko na wisdom ya hali ya juu. So ungetaka kuambia dada aje? Kwa sababu assume anakusikia, hata kama ana struggle kusikia, haezi sikia, ebu muongeleshe maneno yako ya nguvu, umtie nguvu, kwa sababu angekuwa anakusikia, yeye ndiye angekuwa anakutia nguvu ili usome kwa bidii na uweze kufanikia katika maisha yako. Lakini kwa sasa wewe sasa ndio utamwambia hayo maneno ili umwambie atapona na Mungu atamwezesha kurudi hali yake ya kawaida ili aweze kuwasaidia. Muongeleshe. Mi naweza mwambia. Mwambie direct. Dad, ndakwambia. Hata kama unajua hasikii, wewe mwambie. Dad, mi naweza kuambia, just trust in God. Mgonga gonge mama. Mgonga gonge ndio ajue ndio anaongelesha. Just trust in God. As in, utrust in God, as in, Mungu akisema atakuponya, anasemanga ni wewe, na hakuna mtu anaweza zuia what God does, because Mungu ni yeye alikuleta kwa hii dunia. Even if your brothers decided to reject you, God hataikureject, na hakuna siku ataisema ati, hakuna siku ataikaa hivi aseme, as in, your life itakuwa down. Just trust in God, believe in him. Mungu ni ana ako na the reason mbona uligonjeka, na ni yeye anajua the best reason atakuponya. So mi naweza kuambia, just trust in God and you will see what God can do. Amen. Thank you so much. So Nancy Joro, Penina Rose no atå maciringi 500. Nancy Mwangi 4,000. Ndona 200 kuma kuri Nancy wa Maitha. Ndona 500 kuma kuri Lilian Nyambura. Ndona 1,000 kuma kuri Emma Mbijiwe. Ndona Regina Kibira atuma 500. Ciringi 250 kuma Margaret Kanori. Mũndũ gwĩtwo Geoffrey Njũgũna 500,000 kuma kũrĩ Mathai Hatu. Asanteni sana, God bless you, you people. Masi Mwara, thank you, 300. 500 kuma kũrĩ Ann Mwehe, 1,000 kuma kũrĩ Lucy Gathigia, 77 kuma kũrĩ Cecilia Gathoni, 100 kuma kũrĩ Grace Wanjiro, 1,000 kuma kũrĩ Priscilla Wambua, Grace Njũgũna 1,000. Mũndũ gwĩtwo Mary Mwangi 300, thank you. Irathi ikĩrũgarũgaga, mũndekere ndacokera. Jane Irongo, James Irongo 100, 400 kuma kũrĩ Eunice Ndegwa, 500 kuma kũrĩ Elizabeth Kamau, 1,445 kuma kũrĩ Miriam Womwe Gachie. Dennis Kathambi 1,000, 3,000 kuma kũrĩ Lucy Wambui Kariuki, 5,000 kuma kũrĩ Catherine Wanjiro Michelle, Isaac Bogwa ciringi 1,000, 1,000 kuma kũrĩ Nancy Kariuki, 150 kuma kũrĩ Miri Kakaranja, mũndũ gwĩtwo Eva Wambũtũ ciringi 1,000, 177 kuma kũrĩ Catherine Wairimũ, 500 kuma kũrĩ Mary Kimani, 500 kuma kũrĩ Grace Gacheru, Hannah Mbũrũ ciringi 200, 200 kuma kũrĩ Ann Ng'ang'a, Anastasia Kamau ciringi 200, mũndũ gwĩtwo Elizabeth Mũkii 200, ciringi 200 kuma kũrĩ Margaret Mũteru, 200 kuma kũrĩ Grace Karano, Maina Mbua ciringi 300, mũndũ gwĩtwo, poleni, thimũ nĩ ĩrathiĩ nginya ĩkĩhangaga nĩ ũrĩa itũmirwo. Ann Mburu 300, thank you. 3000 kuma kuri Salome Saunders, 2000 kuma kuri Susan Jane, 2200 kuma kuri Fresia Wanjiko, 200 kuma kuri Jane Gishohe, Lucy Ndung'u ciringi 1000, ciringi 500 kuma kuri Elizabeth Jenga, 500 kuma kuri Penina Rose, 4000 kuma kuri Nancy Mwangi. Na no tũthiĩte wega mũno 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 makĩria. Ĩno nĩ bamĩrĩ ya mwanya mũno, andũ makoretwo makĩrũgama na Hiram na Isaac tũgĩaka nyũmba ya Hiram, na mũtumia ũyũ ena mũthuri wake ũcio wĩ hau ena leukemia. Mũthuri ũyũ ndangĩhota kũigua, no aririe, kwaria nĩ araria no ndangĩigua. Mũrimũ ũcio nĩguo wamũhatĩrĩirie mũno nginya agĩkinya haũndũ-inĩ hau ha kũremwo nĩ gwĩka maũndũ macio. Na rĩu tũkire kũmaririkana, njĩrire Hiram tumagare tũthiĩ tũkamacerere, tondũ mũtumia ũyũ nĩ akoretwo akĩndĩrĩra nĩ mathĩna marĩa nĩ amenirwo nginya nĩ andũ a mũthuri, nĩ amenirwo na amenirwo kiugo atĩ aerwo atĩ nĩ kũroga arogire mũthuri wake. Na leukemia ti ũrogi, ndũngĩroga mũndũ na leukemia, au ndũngĩhota kũroga mũndũ na leukemia, mĩrimũ ĩyo ĩkuo. So tũkire kũmageithia, tũkĩmaririkanaga, tũkĩmateithagĩrĩria harĩa tũkũhota. Na mũndũ ũgwĩtwo Hiramu, Hiramu ande kũmenya nĩkũ tũrathiĩ, ndĩmwĩrire baba umagara tũthiĩ tũkang'etie andũ, tondũ Ngai nĩ atwĩkĩrĩte hinya na ũhoti na agatũhe riri na akatũhe andũ mateithagia. Na tuoka twakora mũtumia ũyũ, mũirĩtu ũyũ ũrona haha nĩ wake wa mbere, e form 2, na already hĩndĩ ya hũrĩre arĩ mũingate. Ũguo no imagine ũrarĩha nyũmba 8000, mũirĩtu waku nĩ mũingate, mũthuri nĩwe ũcio arahũthĩra ndawa cia ciringi 6000 o mũthenya. Nĩ mathĩna maingĩ, mathĩna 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 mathĩna. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tugire tũkũmacerera na tũtige Ngai nĩ eka ũndũ. Na ndĩrona twĩna 65,000 ndagĩka icio. We have 65,000 ndagĩka icio. So Ngai witũ rĩu twĩ 66,000 no iroka. We ũtatũmĩte ikia kanyamũ gaku tume mũciĩ twĩna ngiri ta 100 kana 200, na no njigue ndĩna gĩkeno, nĩgetha mũthuri ũyũ angĩkorwo wĩ hau na no ũhote gũthomithia mũirĩtu ũyũ. Mũirĩtu ũyũ e form 2, atigĩtie form 3 na form 4 na rĩngĩ university. Nĩ njũĩ he mũndũ wĩ haha ũngĩhota kũrũgama nake nginya arĩkie university. Nĩ njũĩ he mũndũ ũratwĩrorera haha ũngĩhota gũteithia mũthuri ũyũ ndawa icio cia o mũthenya cia 6000 cihote kuonekana cia o mũthenya, kana twetherwo sponsor ũngĩhota gũ sponsor mũthuri ũyũ ndawa icio cionekanage cia o mũthenya. Nĩ njũĩ kwĩ mũndũ ũngĩhota kũigĩra mũtumia ta ũyũ wĩra, ahote tu kuonaga kanyamũ angĩhota kũrũgamĩrĩra bamĩrĩ yake nako, tondũ rĩu mũtumia ũrona haha thaa ici nĩwe nĩ tawe tũtingĩrũga mũthuri, mũthuri nĩwe kĩongo, no nĩ harĩ hĩndĩ kĩongo kĩremagwo gĩkabindi kĩnyitĩrĩrwo. Rĩu mũtumia no anyitĩrĩire kĩongo, tondũ mũthuri ũyũ ndarĩ ũndũ angĩhota gwĩka, ndehota gũthiĩ, ndehota gwĩka atĩa. Mũthuri ũyũ nginya kĩongo gĩake ũrauga nĩ kĩritũ ũguo ndangĩhota kumagara, na koguo mũthuri ũyũ ndarĩ ũndũ ũngĩ angĩhota gwĩka tiga aikarire haha. Nĩ twamaka mũno kũigua na TV ĩno nĩ yaheire, TV ĩno ũrona haha ndĩrona mũthuri ũyũ rĩu e nyũmba rĩ ekwĩrorera kĩ. Ũguo nĩ njũĩ no tũkũgũrĩrwo TV o haha, na nĩ mũkona tũkĩmĩrehe, tondũ nĩ njũĩ nĩ ĩkũgũrwo nĩ andũ. Ĩĩ, na meciria mahũthahũtha eroreraga TV, tũmũgũrĩre ga TV kega kanenanene na ga smart TV, kũngĩhota ona gwĩkĩrwo ka internet. Nĩ njũĩ nyũmba ĩno ndĩagĩte internet, nĩgetha ona akerorera YouTube na maũndũ marĩa mangĩ, akahota kũrũmĩrĩra nginya maũndũ maya, na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima mũno makĩria. So we woka thaa ici ndatarĩria ũguo nĩgetha mũhote kũ understand nĩkĩ kĩratũma tũke haha. Andũ aya maratwĩrorera 936, Ngai witũ amũrathime mũno. Nĩ njũĩ ũmũthĩ nĩ Sunday, mwatiga live stream ingĩ, angĩ me kanitha-inĩ, angĩ me live stream-inĩ cia hunjia na makanitha mao, no muona tu mũrũgame na ithuĩ athata wa ngoma na Mathai Hatu na Gifts Maina, andũ ta Grace Jerry, aya othe mehana no maratũma. By the way, matũmĩte mũno, thaa ici twĩ 73,000. Glory to God. Ana Mwangi nĩ watũma 300, 3000 kuma kũrĩ Harrison Njũgũna, Cecilia Mũthondu 1500 kuma Penina Karĩithi, 2000 kuma kũrĩ Hana Njeri, Bili Hawa Mbũgũ 500, Mary Wanjirũ ciringi 200, Caroline Kĩbuci ciringi 1000, Jacqueline Mutai ciringi 250, Florence Ng'ethe 1500, Miriam Wanjũkĩ ciringi 2800, Elizabeth Nyambura 300, Grace Kĩmori ciringi 100, 500 kuma kũrĩ Mary Ngatia, na no tũthiĩte Mary Margaret Gathii 200, 1000 kuma kũrĩ Alice Mukami, Rachel Mungai ciringi 200. Nĩ tũthiĩte piũ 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 piũ, na andũ no maratũma indo ciao, no iroka, no iroka. Tũcokerere namba ĩyo ya thimũ. 0721 0721 144 144 042. 042. Thank you so much, Edith Waweru, na God bless you. Prete Mũturi, inyuĩ mwothe mwĩ gũkũ live, akina Sara Lake, Betty Curry, Mirika wa Tene, Liz Barton, Mary wa Njirũ, Golden Bazaars, acio othe nĩ ndĩramonaga kwa Hiramu. Nĩ ũraigua marĩtwa macio nĩ familia acio othe, nginya gwa Virginia no ũramonire na no mararuta. Na nĩ ũndũ ũrĩa ũngenagia na andũ aya, matiroraga nũ mararutĩra, maroraga thĩna ũrĩa ũrĩ ho. Amen. So Ngai witũ amũrathime mũno. Ndirĩ ndoka ngamũkaĩra mũkangũithia kana mũkarega kũruta. Nĩma. Mũrathimwo mũno makĩria. Nĩ njũĩ kwĩna cases nyingĩ twĩ nacio Hiram, case nyingĩ pending, no tondũ Ngai oigire tũkĩrĩre gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ, Amen. nĩ kũrĩ hingo ĩgakinya nawe twĩrorera wĩna thĩna, Ngai okĩrĩre gwaku rũcinĩ, Amen. oige mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrarahũkĩra kwa ng'ania, kũu nĩkuo ngũthiĩ kũrekia kĩrathimo. Amen. Na mũthenya wa Ngai wakinya, onawe ũratwĩrorera, onawe wĩ haha tũ nĩ njũĩ ona ũgĩteithagio wĩna mathĩna ũragerera o ta macio Alice ateithagia Hiram akĩgeragĩra mũrigo ta ũyũ mũritũ, mũrigo wa mũhihinyaga, mũrigo wa mũhatĩkaga, no nathiĩ kĩbarũa gĩa kũhũrĩra andũ nguo akaiguithĩka, mama mama, ndungata ici cigwĩtwo Hiram na Isaac no ngũcikĩria 100 kana 150. Nĩma. Ũguo we ũragerera mathĩna na nĩ ũratwĩrorera na no ũratũtũmĩra kanyamũ, Ngai witũ arokũririkana. Ngai witũ arorwo arahũkĩra gwaku mũthenya ũmwe. Ngai witũ arogũkĩra, tondũ nĩ njũĩ Alice nĩ ũkĩrĩirwo. Amen. Ngai nĩ Nĩma. Ũyũ nĩ mũthenya ũrĩa ũiguaga Ngai ũthererũkaga agakinya gwaku. Nĩma, nĩma. Nĩ njũĩ ũronaga nduma nene, kũrarĩ na ũtukũ mũnene, nĩ ũratumanĩirwo Mũno. matukũ maingĩ, Mũno. no Ngai aroiga mũthenya ũmwe ndĩrarahũkĩra kwa Alice, ndĩrathererũkĩra kwa Alice. Nĩ kũrĩ gũkĩrwo kwa mũndũ, kũrĩ mũndũ ũgũkĩrwo hĩndĩ ĩno. Mũndũ gwitũ Alice arakĩrwo o ta ũrĩa Hiram na Isaac marakĩrĩirwo, o ta ũrĩa Virginia marakĩrĩirwo. Nĩma. Nĩ kũrĩ mũndũ ũgũkĩrwo ũratwĩrorera haha mũthenya wa ũmũthĩ. Na we ũratwĩrorera, Ngai ndagũtigĩte, Ngai ndakũreketie, Ngai ndamboetwo nĩwe, Ngai ndarakarĩtio nĩ mahoya maku. Kwa Ngai gũtirĩ dustbin ya gũikia mahoya ma andũ arĩa ega kana arĩa oru. Ngai nĩ arakũririkana we ũratwĩrorera, we waikia kĩndũ gĩaku na we ũrathiĩ na mbere na gũikia mbeca gũkũ itũmirwo gũtũmwo. Thaa ici twĩ 79,000, twatigia 20 21 tũkinye 100,000. Ngai Niĩ ndĩramenya Ngai nĩ Ngai ekũririkana etha. mũndũ wothe ũkũririkana Alice. Mũtumia ũyũ ũrona haha nĩ njamba na nĩ ahotanĩte. Amen. Gũkorwo ũrũgamĩte na mũthuri waku, na mũthuri waku nĩ atirikirwo nĩ andũ ao, Na ndikamũtiga. we ũkĩmenwo nĩ andũ ao na ũkĩrwo nĩ wamũroga, nĩ tũgwĩtĩkia akorwo nĩ kũroga. Ngai Wĩhokete ndakate wĩra. mũrogi ũcio warogire ti Ngai. Ngai ũcio nĩwe wĩhokete, we ndwĩhokete arogi. It's true. Na gũtirĩ thĩna ũtekuma thĩinĩ waguo. Amen. Aya makũnyararĩte na magakũhũthia, aya monete ta wĩ mũkĩgu mũno atĩ ndũngĩhota kũrekia mũthuri ta ũyũ na ũthiĩ na mbere na mũtũrĩre, It's true. nĩ kũrĩ hĩndĩ makoiga ngwenda Ngai wa Alice, Amen. tondũ Ngai wa Alice nĩ arokire finally. Nĩma. Ũguo nĩguo kũhana. Amen. So we thank God for everyone. Andũ aya othe maratũma, nĩ njũĩ tũrorete twĩ 85,000, twatigia 15,000. Thank you mũno. Wilson Gĩcohi nĩ watũma 1,000. Mũndũ ũgwĩtwo Richard Moi nĩ watũma 500. Ann Bat nĩ watũma 1,400. 200 kuma kũrĩ Mary Macharia. Margaret Karĩithi ciringi 400. 1,000 kuma kũrĩ Susan N Apollo. 200 kuma kũrĩ Grace Gacero. 200 kuma kũrĩ Eva Kimani. Catherine Maina 500. Ciringi 1,000 kuma kũrĩ Cecilia Rimba. 600 kuma kũrĩ Catherine Kibe. Na please, ingĩaga gũkũgweta ndũkanduĩre, tondũ rĩngĩ message ici irarũgarũga ndiraciona. 2,000 kuma kũrĩ Ann Dendero. 6,000 kuma kũrĩ Elizabeth Waithera Weba. 300 kuma kũrĩ Milika Wanyeki. 500 kuma kũrĩ Lois Powell. Na no tũthiĩte wega na reke ndĩmũmakie, twĩ 89,000, twatigia 11,000 tũkinye 100,000. Ui. Ĩĩ, ũguo nĩguo Ngai Ngai nĩ ekagĩra aiguĩte. Mũndũ wake ũmwĩhokete no tathikagĩrĩria matũhũhũ ma andũ. Handũ. Matũhũhũ reke Alice makaingagĩrĩra haha, makoimĩrĩra haha, It's true. no riboti ya Ngai ĩkeragĩrĩ thĩinĩ waku. Amen. That is it. Reke Ngai ũcio tuire ona hĩndĩ ĩyo werio nĩ warogire mũthuri waku, nũ ũkĩaga gũkua ngoro, nũ Tondũ ũkiuga no ngũtoria mbara ĩno. Ũcio nĩ Mbara ĩno ũnduraga nĩ mũno. nditũ, mbara ĩno nĩ hihinyire, mbara ĩno nĩ ĩrandĩa, nĩ ndĩraiguithĩka. I mean, he handũ mũndũ akinyaga thĩinĩ wa mũtũrĩre ũkaria na Ngai ũkamwĩra, ikarĩra haha twari, ndĩrahũrwo nĩkĩ, ndĩrorio kĩ? Nĩma, Mĩrimũ ĩno nĩma. nĩwe gwĩ kũrĩa yumaga, we nĩwe ũhonagia mũndũ. Na twaratha mũthenya wa ũmũthĩ, mũthuri ũyũ ugire aretwo Francis. Francis Fundi. Niĩ nĩ njũĩ Francis nĩ ũkũhona. Amen. Wĩtĩkie nĩ ũkũhona, Francis. Amen. Ngai witũ ũrĩa ũhonagia andũ, Amen. Ngai witũ ũrĩa ũhonagia andũ, Ngai ũcio waririkanire Ayubu, Amen. Ngai ũcio wahonagia mangũ, Amen. Ngai ũcio watũmaga andũ mariũkio, Ngai ũcio arĩ o kuo ũmũthĩ ũyũ. Amen. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩrĩa ũiguaga Lazaro nĩ ariũkire rĩ, he mũini wa rwĩmbo ũroigire atĩrĩrĩ, na o ũguo Kristo ekĩrire mĩhũmũ thĩinĩ wa mũndũ ũgwĩtwo Lazaro, akĩarahũka kuma ũkiri-inĩ, kuma ũkiri-inĩ, mũndũ mũkuũ akĩarahũka. O ũguo noguo kĩu kĩrĩ mwĩrĩ wa mũndũ ũgwĩtwo Francis. Kĩu gĩkuamĩte thĩinĩ wa mwĩrĩ wake, kĩu gĩtũmĩte age kũigua. Ndakwĩra Francis nĩ ekũigua. Amen. Francis matũ maya make nĩ mekũigua. Aroigua Gũtirĩ matũ kĩndũ ekĩte Ngai kana kĩndũ ithuĩ tũhakĩte Ngai tũgakorwo tũkĩigua. It's true. Francis matũ macio maku nĩ mekũigua. Amen. Ndĩ mũira wa atĩ matũ maya maku nĩ mekũigua na nĩ tũgoka kũruta ũira matũ maku maiguĩte. Amen. Ngai ũcio Amen, wekĩraga andũ amen. mĩhũmũ marĩ akuũ, Amen. ũcio nĩwe tũrehoka mĩarahũko ya ũmũthĩ. Na cioneki iria cikuĩte na andũ arĩa makuĩte ngoro maratwĩrorera haha, mĩhũmũ ĩyo yekĩragwo andũ acio makuĩte makarahũka. Twarĩria cioneki cianyu ona icio ciarahũke, Amen. cigwĩkĩrwo mĩhũmũ ta ĩyo, Amen. cigwĩkĩrwo hinya nĩgetha ciarahũke. Ndungata ya Ngai ĩgwĩtwo Sami K nĩwe ĩrainia rwĩmbo rũu atĩ cioneki icio ciũragĩtwo nĩ ikwarahũka o toguo o koguo kwarĩ na kahĩĩ ka mũciĩ wa Naini na kairĩtu ka Jairũ na Lazaro acio marahũkire kuma gĩkuũ. Ũguo nĩguo tũkwaria thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. That is it. Nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ona ona gũkĩrĩ mũini ũngĩ ũroigire mathimĩte nginya ithandũkũ, magoka magagũthimĩra ithandũkũ makoiga ũcio ũrorete kũhurũka. Na harabu. No twaria twaria kiugo kĩrĩ na hinya thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ Amen. atĩ Ngai ũcio wekaga ũguo Nĩguo. ndaremetwo. Nĩguo. Ngai ũcio wekagĩra andũ Nĩguo. ndakinyĩte handũ atĩ akamboo nĩ ithuĩ Ah, kana hapana. akarakario nĩwe Alice kana Aca. akarakario nĩ mũthuri waku. Nĩguo. Ndahera mehia marĩa mũthuri waku angĩkorwo ekire ona Amen. mahĩtia marĩa mũndũ kana mehia marĩa Alice ũngĩkorwo waneka Nĩguo. macio mangĩkorwo hihi matũmĩte kana makahingĩrĩria kĩrathimo kĩingĩre mũciĩ Nĩguo. ũyũ. Nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ na Nĩguo. nĩ kũrĩ nĩ ngũririkana ngĩaria ciugo hĩndĩ ĩrĩa ndacereire mũndũ gwĩtwo Hiram na Isaac na Hiram nĩ njũĩ no ũririkane na nĩ ndakwĩrire na ciugo icio no ngũicokera atĩ nĩ ndĩraiguithĩka mũtũrĩre wanyu nĩ ũgũcenjia. Amen. Ndiamenyaga ũgũcenjia atĩa, ndiamenyaga Ngai ekũhũthĩra We. njĩra ĩrĩkũ, Nĩ Ngai. no Ngai aiga nĩ aroka. Tiga gũtuĩria njĩra iria ekũgera, Aca. tondũ Ngai no wĩcirie kũgera Thika Road agere Mombasa Road oke oimĩrĩre bypass. Ngai no wĩcirie kũgerera Kiambu Road agerere bara ĩrĩa ya na kũrĩa Rwaka, no at the end of the day no arĩrĩkĩria Kiambu Road. Ũguo Ndakwĩra. tũtige gũkua ngoro, tũtige kuona Ngai ta Ona no atangĩka. ũhinge nginya Andũ mĩrango. a Ngai, mũrimũ woka Na no tigai kuona arĩingĩra. ũrogi. Eni. Mũrimũ woka tigai kuona ũrogi. Ona kana mũndũ arwara, Mũtumia- tigai kũmũtiganĩria, That is tigai it. kũmũmena. Yeah. Ũramũmena nĩkĩ we Andũ a wĩkĩire Francis Ngai? tondũ nĩ njũĩ nĩ mũgũkinyĩrwo nĩ video ĩno na nĩ mũkwĩrwo tigai kũmena mũrũ wa nyũkwa, nĩ hahĩtĩirie, nũ ũtangĩrwara? Ona inyuĩ no mũrware, tũtirauga nĩ mũkũrwara, no gũtirĩ mũndũ ũtangĩrwara. Tigai kũmena mũtumia ũrĩa ahikĩtie, Ui, mũtumia ma. arũgamĩte na brother yanyu, nĩ atumia aigana mangĩrũgama na athuri ao ũguo? Mũtumia ũyũ nĩ angĩtuĩte itua atĩrĩrĩ, oyai mwana wanyu ona Niĩ nĩ njoka gwitũ. ndathiĩ, ona niĩ ndĩ na gwitũ. That is it. Rekei tũtuĩke tũgĩe na ũmũndũ. Rekei tũtige kuona ndwari ciothe tarĩ ngoma. Rekei tũtige kuona atĩ mũndũ arwara tarĩ kũrogwo arogetwo. Nĩkĩ mũtumia ta ũyũ angĩgunĩka nakĩo angĩroga mũthuri wake? Nĩkĩ? Bata wake nĩ onaga atĩ tondũ nĩ akĩrwo nĩ akĩroga mũthuri. Bata wake nĩ amuona aikarĩte harĩ na How? nĩwe It is not ũrakĩherithĩka. possible. Twaria kĩrathimo Gũtingĩhotekeka. mũciĩ ũyũ. Amen. Ngai witũ nĩ atũhete hinya na wathani Nĩguo. wa kwarĩria kĩndũ gĩkagĩa muoyo. Nĩguo. Tondũ Ngai arĩkia kũmba thikũ ya mũgwanja rĩ, Nĩguo. nĩ atũgaithĩirie ũmbi. Na gũtũgaithĩria ũmbi nĩ tũkaragia ciugo. Nĩguo. Kĩoneki gĩkarahũka, mathĩna makehera, ruo Nĩguo. rũkehera. Ũguo twĩna ũndũ ũcio twagaithĩirio. Nĩguo. Na koguo Kristo arakuire na arariũka. Kũriũka kũu gwa Kristo nĩkuo nĩ gũtuohorithia. Nĩguo. Nĩ kũrĩ thayũ mĩtũrĩre-inĩ itũ. Nĩma. Mĩtũnde ĩyo arahũrirwo nĩgetha ithuĩ twarora tũkahona. Nĩguo. Ndĩna ma mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Francis, matũ Nĩguo. macio maku nĩ maraigua. Amen. Gũtirĩ Ngai wa kwarahũra kanua no matũ matiraigua. Gũtirĩ hĩndĩ kũngĩthiĩ ũguo. Nĩguo. Ngai witũ nĩ aratũthikĩrĩria mĩarahũko ya ũmũthĩ. Nĩguo. Na ndĩna ma Francis, Nĩguo. ũrĩa aragia no kaigua. Amen. Ndũngĩaria ũtekũigua. Nĩguo, It is not possible. Ĩĩ. Ngoma ĩyo yũkĩte ĩkahinga matũ maku, twamĩatha yumagare na ciana ciayo na ndaimono ciayo ĩthiĩ, tondũ Francis nĩ ũkũigua. Nĩguo. Gũtirĩ hĩndĩ mwana ta ũyũ angĩciarwo akore biũ biũ nĩ ũraria no ndũraigua na Nĩguo. waciarĩtwo wĩ mwega. Nĩma. Mathĩna macio mothe nĩ mekwehera tondũ Ngai witũ e muoyo. Amen. Ngai ũrĩa tũhoyaga nĩ kũigua mahoya macio, na niĩ nĩ njũĩ hena turn around ĩkuonekana thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Amen. Alice, nĩ ũgathiĩ handũ kĩgongona-inĩ wĩre Ngai ndwarehe igongona rĩrĩ, igongona rĩrĩ rĩa njino. Tondũ nĩ ndirĩte matukũ maingĩ, Nĩguo. no ndoka kũrehe igongona rĩrĩ rĩrĩa gũcokia ngatho Amen. nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩkĩte mũciĩ wakwa. Nĩguo. Nĩ ũkaririkana mũthenya wa ũmũthĩ na wandĩke handũ. Nĩguo. Mũthenya wa ũmũthĩ wandĩke handũ Nĩguo. diary-inĩ harĩa wandĩkaga maũndũ maku, na nĩ ũkaririkana mũthenya wa ũmũthĩ Ngai agwĩkĩire maũndũ. Mũthuri waku ũmwarĩirie akaigua, kana agokĩra rũcinĩ akaigua mũkĩhoya, akamwĩra niĩ Amen. arĩ thikĩrĩria, niĩ nĩ ngũiguaga ũkĩhoya na nĩ ndĩrakũigua thaa ici ũrĩa ũraria. Nĩ kũmaka ũkamaka wĩtĩkĩtie atĩ Ngai gũtirĩ ũndũ atangĩka. Amen. Na hau akaiguĩra noho nginya leukemia ĩkambĩrĩria gwetha njĩra ya rĩũrĩro, Ya kũrĩra. ĩkĩũra na njĩra Ĩgĩcoka mũgwanja. kũrĩa yaumĩte. Ĩĩ. Ĩĩ. So na thengio mũno na mũmake hĩndĩ ĩyo tũraria ciugo icio rĩ, twĩ ngiri 130. Amen. Tũkĩambia kwaria Nĩ ciugo wega icio Ngai. tuma ngiri 85, Ui, thaa ici Jehova twĩ ngiri Ngai. 130. Hey. Ĩĩ. Nĩgetha mũmenye atĩ Ngai atua gwĩka, ĩ Ngai acera. He kiugo ndakwĩrire mũndũ ũgwĩtwo Alice hĩndĩ ĩrĩa ndatonyirie kũgũrũ mũciĩ ũyũ, nĩ ndamenyire Ngai nĩ egwĩka ũndũ, na ndakwĩrire Ngai nĩ egwĩka ũndũ, tondũ Ngai witũ nĩ wa tha nyingĩ. Twanahĩtia, twaneka maũndũ me magigi, ndanariganĩrwo nĩ ithuĩ, ndanakinya handũ akaboeka. Ũreciria Ngai no ahote kũruta mũriũ wake wa mũmwe, o ũrĩa wa mũmwe, akaruta nĩgetha akue nĩ ũndũ witũ, acoke atĩ mĩrimũ ta ĩno ĩgĩtũraga mwĩrĩ? Nĩ ma, nĩ ma. Ngai nĩ arahonia Francis. Amen. Ngai nĩ aracenjia mũciĩ waku. Amen. Ngai nĩ aracenjia rũgano rwaku. Amen. Ngai nĩ aracenjia mũtũrĩre waku. Ĩĩ, nĩguo. Ngai nĩ Ngai. nĩ egũtũma ũtĩo. Ngai nĩ aragũtĩithia harĩ andũ marĩkũrora ũguo makoiga, mũtumia ũyũ, she's a victor. Amen. Ũyũ mũtumia mwamũrora mũkona Ngai. Kũrotuĩka Nĩ kũrĩ andũ guo. marĩhũthagĩra example. Kũrotuĩka Kũrĩ andũ guo. marĩhũthagĩra example nawe. Amen. We Amen. ũrorotagwo ũkerwo mũte mũtige, Kũrotuĩka umagara guo. ũthiĩ kwanyu. Kũrĩ andũ marĩkũhoyaga thiri Kũrotuĩka magakũria, Alice, wekire atĩa? Kũrotuĩka Arogi guo. acio makũgwetagĩra rĩ, mere mũrogi waku rĩ, ũcio nĩ ũrĩa mũnene wa arogi arĩa angĩ, Ngai mwene hinya wothe, ũcio nĩwe Amen. ũtungatagĩra. Amen. Arogi acio maragwetwo rĩ, na andũ angĩ acio wagweta mokire anga makĩhoya anga makiuga atĩ anga atĩ kwĩna indo ciĩ nyũmba ĩno rĩ, indo iria ciĩ nyũmba ĩno no itĩ tũrona na TV na metha. Gũtirĩ. Gũtirĩ na indo ingĩ ihithĩtwo gĩikaro gĩkĩ. TV. Na angĩkorwo nĩo mokire nacio, nĩ twaciagithia hinya. Amen. Ĩĩ, nĩ Amen. twaciagithia hinya, Amen. tondũ onacio nĩ ciagaga hinya ona irio hau, Nĩ ma. igakorwo ciĩho no itirĩ na hinya, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩhithwo thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ Gũtirĩ. gĩtarĩ kĩa ũngai na gĩtarĩ na ũngai kĩngĩhota gwĩ sustain thĩinĩ wa nyũmba ya ndungata ya Ngai. Amen. Twakĩagithia hinya na gĩtirĩ na hinya rĩngĩ kwambĩrĩria rĩu. Maũndũ macio ma kũngĩkorwo he mũndũ wahũthĩkire nĩgetha mũthuri ũgwĩtwo Francis akorwo ahana ũũ ahana Ĩĩ, ũmũthĩ mama. ũyũ, Ngai. onake twamwĩra acokerere Ngai, aherere Ngai na amũcokerere nĩgetha akona muoyo. Na twamwĩra wega arie ciugo ciĩna hinya igũrũ rĩa mũthuri ũyũ, Amen. tondũ mũthuri ũyũ nĩ ekũhona. Amen. Na nĩ mũndũ ũcio hihi ũngĩkorwo ahũthĩkĩte tũtiũĩ, agoka kũmwĩra, Francis, nĩ ndekire ũndũ fulani, Amen. na tondũ nĩ ndetĩkirie nĩ ũhoyaga Ngai ũrĩa wa ma na ciugo ciaririo mũthenya fulani, ndoka gũkũherera tondũ nĩ niĩ ndatũmĩtwo njĩke ũndũ fulani. Amen. Nĩ tũrĩ kwĩ maũndũ ta macio mahanĩkaga. Nĩguo, Kũngĩkinya nĩguo. kwĩna maũndũ ta macio manahanĩka, mũndũ ũcio nĩ akaga thayũ na nĩ akeyumĩria mũthenya ũmwe nĩgetha oke eke kĩũndũ gĩa kũhera, na nĩ mũkamaka mũthenya ũmwe. Amen. We thank God for everything. Yes. Thengiũ mũno kũrĩ arĩa othe marathiĩ na mbere na gũtũma, nĩ tondũ twĩ ngiri 138 thaa ici, tũrorete ngiri 150. Oi, Nĩ ndĩmwĩrire Ngai. tũrorete ngiri 150. Ũcio nĩwe Ngai. Ĩĩ, Ngai gũtirĩ ũndũ atangĩka. Thengiũ mũno kũrĩ inyuĩ othe mũratũma. Mũndũ wothe ũngĩkorwo abangĩte kũnyarira mũciĩ ũyũ, Oh, kana yeah. na itanya rĩa kũnyarira nginya ciana ici, Amen. twacieteria rũirigo. Irwa Mwathani. Rũirigo. Wa thakame. Rũirigo, rũirigo, mairigĩrwo gũkũ gũtikahutio. Mũndũ athiĩ kũmũhutia, Amen. thakame ĩyo ĩraitĩkire harĩa mũtharaba-inĩ ĩkamwagithia thayũ. Akoiga acio tiganai nayo. Ndaimono iria itũmagwo iataki andũ ciũkaga ikaga hinya, Amen. cigacokia riboti ikoiga mũndũ ũcio no wa Ngai. Ngai. Kũu twathiĩ kũgũtha twaga thayũ, tuona no tũcokirie riboti, nĩ twaremwo, tumashindwa, nĩ twaremwo, nĩ twathiĩ. Ĩĩ. Amen. Ũguo nĩguo twandĩkĩria gĩikaro gĩkĩ. Kũrotuĩka guo. Kĩrĩro kĩrĩa gĩothe kĩanarĩrwo mũciĩ ũyũ tũgũgĩtua gĩkeno, tondũ Kũrotuĩka Ngai guo. nĩ atũmaga na nĩ athekagia mũndũ. Ona Sara nĩ athekire, na hĩndĩ ĩyo athekaga, athekaga kwanja nĩ kwamba kũrigwo atĩ mũranjia no ngĩe mwana ndĩ mũkũrũ hau hau, mũtumia mũkũrũ ndĩragĩa mwana atĩa? No Ngai, tondũ ciugo ciake itiũragĩra, nĩ ũkũririkana Ngai he mũndũ atũmire aremwo nĩ kwaria na aririe mwana aciarwo. Amen. Ĩĩ, korwo ririkana rũgano rũu, aririe mwana aciarwo. Nĩgetha atige kũ doubt hinya wa Ngai, nĩ tondũ nĩ kũrĩ hinya wa Ngai Nĩma. ũrĩa ũrutaga wĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. Oh yes. Na nĩkĩo wĩiguaga atĩ mwarwara rĩ, nĩ mũrĩhonaga, Nĩma. mwahoya rĩ, mahoya manyu nĩ marĩiguagwo. So twacokia ngatho mũno mũno makĩria kũrĩ andũ arĩa marathiĩ na mbere na gũtũma mbia ciao, tondũ thaa ici twĩ 1,041, na tũgacokeria Ngai ngatho. Tũgĩũka haha tũtiuma ona ndururu, mara ciringi 300 peke yake nĩcio mũndũ gwĩtwo Alice yuma nacio. Tacokera namba ya thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ watũkorera tũkĩaria ciugo icio. 0721 0721 144 144 042. 042. Cokera rĩngĩ. 0721 0721 144 144 042. 042. 0721 144 042. We ũtaikĩtie kanyamũ, reke tũkinye 150 at least, tũkinye 150, na niĩ ngwendaga tũkinyie 200, tondũ Ngai witũ ndaremetwo. Andũ a Ngai, nĩ tũkinyiei 200, nĩ tũkinyiei 200. Ngai ũcio rĩ, ũcio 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 gwĩkĩra Alice rĩ, Ngai ũcio ũrekĩire Hiramu na Isaac rĩ, Ngai ũcio ũrekĩra Virginia na Kamotho rĩ, Ngai ũcio ndaremetwo. Kũrĩ andũ me haha mena mbeca mangĩhota gũteithĩrĩria mũtumia ũyũ. Kũrĩ Kũrĩ andũ ũndũ ũmwe ndaigua, barothi, angĩkorwo Ngai mũthenya wa ũmũthĩ nĩ aũtuĩte na akauga nĩ tũgũkinya gũkũ kwa Alice, na ndona hau twakinya, nona hau tũkinyĩte, tamenya Francis nĩ arahona. Na he rwĩmbo ndĩraigua rũkĩina thĩinĩ wakwa, rwa wa mũyũ, rũinaga atĩrĩrĩ, Ngai mũrathimi, wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda, na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria watua kũrathima. Ũndũ bamĩrĩ ĩno nĩ ndathime, maithori marĩa mothe Alice anarĩra, gũteceka ta rĩu, ona nĩwona ona ũguo Francis hau aikarĩte, ona marĩa mothe onake agereire, ona marĩa ageragĩra ndagĩka ĩno, tamenya atĩrĩrĩ, ũmũthĩ Ngai nĩ okĩte kũmaririkana. Nĩguo, nĩguo. Tondũ Ngai atuĩte mũthenya ũyũ, na nĩ amenyete thĩinĩ wa bamĩrĩ ya Alice na Francis atĩ nĩ gũgakorwo na maũndũ magakorwo makĩgerera, nĩgetha Ngai amarũngie kĩrathi kĩngĩ. Arĩa marorotagwo acio andũ maraikaraga ũguo thĩ kwao, makanyihio ũtukũ na ndeto cia bamĩrĩ ĩno, tamenya ũmũthĩ ũyũ nĩ mekwaria ciugo ingĩ, magarũre ndeto, tũnua twao tũgĩe na mĩario mĩerũ igũrũ rĩgiĩ bamĩrĩ ĩno, maugage atĩrĩrĩ, bamĩrĩ ya Alice na Francis nĩ ndathime. Nĩguo, nĩguo. Ĩni. Wow, thank you so much. Na kũngĩkorwo he mũndũ wĩ haha ũĩ ndagĩtarĩ ũngĩhota kũrigita Francis, nĩ tũĩ riboti nĩ ciumaga nyingĩ kuma kũrĩ mandagĩtarĩ tofauti, no kũrĩ mũndũ ũĩ ndagĩtarĩ wĩna ũngai na ndagĩtarĩ ũngĩhota kũrigita Francis, kũngĩkorwo hena mũndũ ũhana ũguo, no atwĩre. Nĩ tũkũheana namba citũ haha, mũndũ no anjarĩrie, na nĩ ngũheana namba yakwa tũkĩrĩkĩrĩria, nĩgetha ndigae gũ confuse andũ. Thaa ici tũrahũthĩra namba ya mũndũ gwĩtwo Alice Njeri Mugweru. Namba yake nĩ 0721 144 042, 0721 144 042. Na thaa ici ũguo twĩ 1,048, twatigia 2,000 tũkinya ngiri 150. Jehova. Mwĩtĩkie Ngai. Wĩ mwĩhokeku, Jehova. Atĩ twĩtĩkie Ngai, tũtigane na thĩna. Ai. Ĩ, na nĩ twakũma roho wa thĩna gĩikaro gĩkĩ. Amen. Twakũma roho wa Gũkũ roho wa ngoma na wa thĩna ndũkonekana. Nĩguo, nĩguo. Ndũkageria kwĩhutĩrĩria bamĩrĩ ĩno, nĩ tondũ kwĩ Ngai matu-inĩ Nĩguo, nĩguo. wĩrathimagĩra arĩa endeire, na kĩrathimo kĩa Ngai gĩtirĩ ruo na gĩtirĩ kĩeha, no gĩkeno. Hey! So we thank God for everything, na nĩ ngwenda tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, mũndũ gwĩtwo Alice, hoera andũ aya matũma indo ici, na arĩa megũthiĩ na mbere na gũtũma, ona arĩa megũkora video ĩno na matũme, mahoere nĩgetha tũmetĩrie kĩrathimo, nĩgetha twakinyia 1,050 already, twakinyia 1,050 already. So mahoere nĩgetha warie kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao, na mũndũ wothe ũkwamĩte toguo ũrakwamĩte, na mũndũ wothe ũgũthomithia mũirĩtu ũyũ, mũndũ wothe ũgũteithĩrĩria kũgũra ndawa cia mũthuri waku, mũndũ wothe ũgwĩciria gũkũigĩra wĩra, ona mũndũ wothe ũgwĩciria kana gaka kanini, aria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao. Okay, rekei tũcokie ngatho. Thengiũ, Mwathani. Aya, tũhoe rĩu, tũhoe. Thengiũ, Baba, tondũ mothe nĩ monekaga igũrũ rĩaku, Jehova. Jehova Ngai wa matu-inĩ, nĩ ndeneana moko-inĩ maku mĩaraho-inĩ ĩno mĩega, Mwathani, ngĩcokia ngatho igũrũ rĩ marĩa marĩ mbere yakwa, Ngai. Jehova, nĩ ugaga mũthenya ũkĩaga nĩ tondũ wa wega waku, ona maũndũ mothe mekĩkaga nĩ tondũ wa wega waku. Ngai wa matu-inĩ, ũndũ ũyũ wekĩka, Mwathani, Ndirĩ ndakoma ngarota kana ngeciria, no wende ugaga Mwathani ũkaga na njĩra iria ciagĩrĩire Mwathani. Ona kũngĩtuĩka mĩkuru nĩ mĩritũ kana nĩ mĩriku atĩa Mwathani we nĩwe wonekaga. Mwathani we nĩwe wĩyonanĩtie haha niĩ ti niĩ. Ona ti barũthi kana Hiramu Mwathani. We nĩwe wĩyonĩtie Mwathani na ũkahũthĩra barũthi nĩgetha atuĩke wa kwĩyonania, ũtuĩke wa kuonekana Mwathani. Niĩ ndirĩ ũndũ ingiuga no njugire nĩ thengiũ. Ngai wa matu-inĩ ndikũriganĩrwo nĩ arĩa othe Mwathani marerutĩra na ũteithio wao Mwathani. Niĩ ndiũĩ kĩrĩa ingĩmahe no ĩndĩ ndametĩria ngatho ciaku Ngai. Ndahoera mĩhuko ĩyo yao Mwathani na mawĩra mao Mwathani. Nĩ njũĩ Ngai nĩ ũgwĩka maũndũ manene igũrũ rĩa mũtũrĩre wao Mwathani. No wamaririkana ona ithuĩ ũtũririkane Ngai. Thengiũ Ngai nĩ maũndũ manene Ngai. Niĩ ngatho ciakwa Ngai no kuga nĩ thengiũ nĩ thengiũ nĩ thengiũ. Ũi ũndirikane na nyũmba yakwa Mwathani. Ũguo watũririkana ũmũthĩ Mwathani. Reke twandamane ũtwandamane na ithuĩ Mwathani nginya mũico witũ Baba. Nĩ tondũ Ngai nĩ waugĩte mũthenya ũyũ ndũkahĩtũka, ona mathaa maya matikahĩtũka, ona gũtigakĩa kana gũtuke Mwathani, ũtandũmĩire irathimo ciaku Ngai. Na nĩkĩo kwĩragwo atĩrĩrĩ Ngai, nĩ waragĩra mũndũ metha Mwathani, akarĩanĩra na anene Ngai. Ndahoya tu Mwathani ũnjarĩre Mwathani rĩu tũrĩanagĩre nao. Nĩ thengiũ Ngai, ndahoya irathimo cia maana. Ndahoya irathimo cia magegania Mwathani. Ũi Ngai, maithori makwa nĩ ma gĩkeno ti ma kĩeha. Nĩ ma gũgũcokeria ngatho Ngai, nĩ tondũ nĩ wĩkĩte. Ũi rathima platform ĩno ya barũthi Mwathani, ĩrotuĩka ya gũtherema, ĩroaga mĩhĩnga yothe ya caitani, arĩa mehandaga na makarara makĩhoya mũndũ ahurunjũke. Ũi mau mothe maromacokerera Mwathani. Ndahoya wambarare Mwathani na bamĩrĩ yake Ngai, tũra ũmũtugĩte ona kũrĩa guothe arathiĩ agakinyithia magũrũ make Mwathani, ona ngari yake kũrĩa aragera. Nĩma Mwathani icio nĩ indo cia thĩ, no ĩndĩ cikabĩtwo nĩ thakame yaku Ngai, gũtirĩ kũndũ itangĩgera na gũtirĩ kũndũ atangĩtorania. Ũi Mwathani, nĩ ndakũhoya tu Ngai, mũrathime no tũrathimanĩrie hamwe nake Mwathani. Niĩ ndahoera kira mũndũ Mwathani, ona ũrĩa mũndũ wothe ũkwĩrutĩra gũteithia bamĩrĩ yakwa Ngai. Ngai wa muoyo mwathe tu thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Nĩ njũĩ nĩ egũkinyĩrwo nĩ wega waku, tondũ niĩ no ndĩmwĩre na kanua na age kũigua, no we wamwarĩirie nĩ ekũigua kũhĩtũkĩra hinya waku. Rĩu Ngai, niĩ ngwĩtiganĩria moko-inĩ maku. Njũĩ Ngai gũtirĩ ũndũ ũtegwĩka, na gũtirĩ ũndũ ũtangĩkuma na thutha Mwathani. Rĩu Ngai twetiganĩria moko-inĩ maku, twĩ tha no nĩ ũgũtũigua. Na nĩ kũhĩtũkĩra wega-inĩ ũcio waku na wa mũrũguo Jesu Mwathani witũ. Amen, amen, amen. Thĩinĩ wa thimũ yakwa ndamũkĩra 2000 kuma kũrĩ Rosemary Nyaga. Aya, hena Beatrice Koigi nĩ atũma ciringi 1500, acio magerera thimũ-inĩ yakwa. Haya, ũguo icio nĩ ngiri, that is 3500 nĩ ngũgũtũmĩra thaa ici. Haya, Ani Ng'ang'a nĩ atũma ciringi 500, Consolata Nyambura nĩ atũma ciringi 500, 500 kuma kũrĩ Zipporah Kabera, 500 kuma kũrĩ Salome Ngina, 200 kuma kũrĩ Lilian Wachira, 500 kuma kũrĩ Ruth Njihia, Lilian kũgwa auga atũma ciringi 200, 200 kuma kũrĩ Jane Mũirũrĩ, 1000 kuma kũrĩ Ann Mũcira, Grace Komo ciringi 200, mũndũ ũgwĩtwo Millicent Thirikwa ciringi 200, 1000 kuma kũrĩ Elizabeth Gĩcohi, 200 kuma kũrĩ Esther Duarte, thank you, 1000 kuma kũrĩ Elizabeth Wachira, Lilian Wachira 200, 200 kuma kũrĩ Mary Kariuki, 1000 kuma kũrĩ Lucy Kĩnuthia, 1000 kuma kũrĩ Ruth Mwangi, 500 kuma kũrĩ Juliet Kariuki, 1000 kuma kũrĩ Joyce Kariuki, Irene Kariuki 200, Miriha wa Ngarĩ ciringi 100, 500 kuma kũrĩ Salome Chege, mũndũ gwĩtwo Ann Njoroge ciringi 2000, mũndũ gwĩtwo Dorcas Ndung'u 200, 500 kuma kũrĩ Margaret Nyagũthiĩ, Alice Gĩtonga 500, 200 kuma kũrĩ Rachel Njihia, angĩ maratũma nginya maita merĩ maita matatũ, Jacqueline Wairimu 200, James Kilonzo ciringi 20, thank you so much, ona icio nĩ njega mũno mũno makĩria. Amen. 200 kuma kũrĩ Julia Mwaniki, 200 kuma kũrĩ Helen Mwanja, 200 kuma kũrĩ Teresia Ngugi, 200 kuma kũrĩ Mary Makau, 500 kuma kũrĩ Milika Kibe, 500 kuma kũrĩ Lucy Kamau, 300 kuma kũrĩ Susan Mũngai, 100 kuma kũrĩ Faith Njimo, 1000 kuma kũrĩ Alice Kimani, 500 kuma kũrĩ Cecilia Muthua, May Maria Gakunga ciringi 500, Lucy Gitau 200, 500 kuma kũrĩ Fresha Kinyanjui, 3000 kuma kũrĩ Jane Wambui, na no tũthiĩte Tabitha Gacuhu 200, 300 from Eunice Gichohi, Gichohi Nicholas 1500, 2000 from Esther Njoki, 1000 from Veronica Mathi, 500 from Jacqueline Njoroge, 3000 from Mary Nderito, and Gadogo 500, Monica Wanyoike 300, Juliana Wangari 300, 1000 Judith Kenyua, 200 Esther Kafura, 200 Marion Wamboi, Eric Mwangi 500, Jacinta Wanjiko 150, 200 from Esther Mushiri, 200 from Beatrice Diaka, 200 from Jane Dongo, 1000 from Andy Mboro. Well, yeah. Nĩ My friend. Ngai. Yeah. Ngai angĩtua gũgũcerera rĩ. 100,166. Milika Mbae 300, 500 Wĩ from wa Joyce Ngai Karori, mũnene. 300 from Margaret Hey. Njoroge, 5000 from Jane Kimaru, Amen. 330 from Jane Wairimo, Consolata Nyambura 500, Ann Ng'ang'a 500, 500 Zipora Kibera. Na no tuthiĩte piũ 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 andũ no maratũma 100 from Alice Njoroge, gweta namba yaku oro rĩngĩ. 0721 0721 144 144 042. 042. Uge kũruta rĩtwa rĩrĩkũ? Aris Jerry Mugweru. Alice Njeri Mugweru. Aria ciugo iria mũthuri waku angĩaria cia gũcokia ngatho nĩgetha 3,500 ciatũmwo thimũ-inĩ yakwa ngorwo ndagũtũmĩra. Ĩni, ũkĩaragia ciugo icio. Okay, niĩ on behalf of my husband no njokie ngatho njuge nĩ wega nĩ ũguo wothe mwatuonekanĩra, na nĩ wega nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Nĩ tũĩ no tũgũkĩra mũkĩra ũcio ũngĩ, na kũringana na ũrĩa mwatwĩka tũtiũĩ tũngiuga atĩa, no tugire Ngai nĩ mũnene na Ngai atũrĩa amũrathimĩte. Mũroenderea gwĩkaga maũndũ mega na ma ciĩko cia tha, nake Ngai atũrĩa mumĩte thutha. Nĩ ma nĩ kũrĩ andũ mahinyĩrĩrĩkĩte mĩtũrĩre-inĩ, no ĩndĩ Ngai ekaga ũndũ atuaga, Ngai Ngai augaga atuaga, athiaga mũgũnda na banga iria nduhu, ndathiaga na iria njũgĩ. Na rĩu nĩ gũkena ndĩrakena nĩ tondũ Ngai ahũthĩra rũbanga rũrĩa rũtuhu atũtuĩra naruo. Nĩ tũcoketie ngatho nene na nĩ tũĩ Ngai no egwĩka wega. Wow, twĩ 178,000 ũguo nĩ twaihũria merĩ andũ a Ngai, Hallelujah. twatigia 22,000 nĩ ithiũke Ngai tũkĩtirihe ũhoro. Ngai aroneneha, aroneneha. Ngai nĩ mũnene. Ĩĩ, so reke ici thiũke nĩgetha tũkĩrĩkie ũhoro ũyũ. Reke tũihũrie 200,000 tondũ ikĩrĩ 178 tũragĩcitiga ciĩ nuthu nĩkĩ? Nĩ ma, nĩ ma. Tũtĩcihũrie. Ũi, ma. So, Ũcio nĩ ĩni wega. Martin Maina thengio nĩ gũkuongerera 100,200 kuma kũrĩ Susan Nyawĩra thengio. Hallelujah. Lucy Muturi 500 thengio. Jane Kamũyũ 200, 50 from Teresia Gĩkua, God bless you. Mũndũ gwĩtwo Charles Chege 5000, asanteni sana. 100 from Evangeline Nyaga, thank you. Zipora Kamuga 100, thank you. 200 from Maureen Diaka, asante. Nĩ ongerera Alice Njoroge 100, marathiĩ makĩongagĩrĩra onawe rutĩte ongerera tũihũrie ici 200. Amen. Ĩni thaa icio 179,000 twatigia Amen. 21,000, 21,000 only. Ĩĩ. Ĩĩ, mbeca icio no itũmwo nĩ andũ erĩ, no itũmwo nĩ mũndũ ũmwe, no itũmwo nĩ andũ 10. Nĩ ma. Nĩ ciũke tũrĩkĩrĩrie ũhoro, macokere namba ya thimũ. 0721 0721 144 144 042. 042. Ĩĩ. Cokera rĩngĩ. 0721 0721 144 144 042. 042. Andũ a Ngai, mũtigathiĩ tũtarĩkĩtie ũhoro ũyũ. Ĩĩ. Ikarai haha nginya tũigue nĩ ciatuĩka 200,000. Ĩĩ. Tũthiĩ ngoro citũ ciĩ ngeru na ihorere. Amen. Ĩĩ, so Ĩĩ. cokera namba ĩyo. 0721 0721 144 144 042. 042. Aris Mugweru. Aris Mugwero. Hi Farodi, about Mbadi's case, please help me find out where they go to hospital. I would like to connect them to someone who can help them get treatment at a subsidized rate. Do you know if they have NHIF? Mwina NHIF? Ĩ, twĩnayo no ndiĩrĩga kũrĩha. Ndwĩrĩga kũrĩha. Ĩna thirĩ wa mbia cigana? Ina almost one year. One year. One year ti mbeca nyingĩ, nĩ 3,000 by the way. Nĩ one year. Eh, nĩ kũrorwo. Last year Twaima nĩ haha rĩ, ũthiĩ ũrore, ũ make sure nĩ yakirio thirĩ ũcio wothe na wongerere mĩaka ĩngĩ ta 2. Amen. Ũrĩhe balance ĩyo na ũrĩhe mĩaka ĩngĩ ta 2 nĩgetha ũhote kũmĩhũthĩra immediately na nĩgetha maũndũ macio mothe moke wega. Nĩ njũĩ ũyũ wanjũria ũguo, nĩ ngũmũhe namba yaku mwaranĩrie na nĩ njũĩ nĩ mũgũkorwo mũgĩteithania maũndũ-inĩ maingĩ. Ĩĩ, so we thank God. Andũ a Ngai, kaĩ tũriganĩirwo nĩ tũkũrĩkagia tũikũrie 200,000? Daniel Njoroge geithĩka. Grace Njeri kwerwo atĩa? Monica Wanyoike, asanteni sana, thengio na inyuĩ mwĩ gũkũ online, ona inyuĩ mũroka inbox-inĩ yakwa, mũrathimwo mũno makĩria, ndĩmwendete. Amen. Andũ aya akwa ndĩmetaga akwa hiramu ti aku. Bamĩrĩ itũ. Nĩkĩ ũrenda kũndunyũkithia bamĩrĩ mĩromo-inĩ? Nĩ ũrĩa niĩ mangenagia. Andũ arathime. You know there are people na tareke ngwĩre ti atĩ nĩ mbeca marĩ wathiĩ ũnyite wega marĩ mawĩra marĩa andũ aya marutaga nĩ mawĩra maritũ mũno ũguo kuona magĩkinyia ngiri ici 200, it is not a joke. Ndakorwo ndakwĩra tũrarĩ gwa Virginia thaa ici mahotete kũruta kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, twarĩ tũgĩthiĩ gwa Virginia twarĩ 670 na no marutĩte ona icio 670. 1 point tũrorete 1.1. Alafu Ĩĩ, na nyũmba ya Virginia nĩ tũgwaka tondũ Ngai nĩ Ngai. Amen. Na rĩrĩa andũ matikone Virginia nĩ mone Mone. ciana ciake nĩcio tũrakĩra, matikone Hiramu nĩ mone Isaac, matikone Alice nĩ mone Francis ũyũ mũrwaru. Ũngĩona ũguo nĩ ũkũhota gũteithia na ngoro ĩmwe. Ĩĩ. Gĩtũmi fulani. No ũndũ ũngĩ. Na nĩ wega mũno. Korwo thĩ ĩno rĩ, kwagĩa atumia erĩ ta ũyũ. Atĩ nduge 10 nduongerere. Maitho njehe. Erĩ tu. Niĩ nguge erĩ tu tondũ niĩ ndirĩ ndona ũguo. Gũkerwo nĩwe wamũroga, nĩwe weka maũndũ mothe, na no omĩrĩirie na no ehokete Ngai. Maita maka- Kũrĩa guothe atĩ Hiramu arateithagio rĩ. Ta imagine atĩ mũndũ akiuga nĩ warogire Isaac. Tambe ũtige. No one toro. Ti ũguo. Imagine mũndũ ũkĩte koiga nĩ tũrarĩkiri kũmenya Hiramu no warogete Isaac. No to ũgũrũke. Atĩ mũtumia to werĩtwo atĩ nĩwe warogire mũthuri. Mwathani, reke ngwĩre. Ongĩrogwo na kumanagia na leukemia. haha Alice rĩ, tarahũra mĩtheko thekage. Ĩni. Barothi mũrie nĩ mũire ha. Niĩ ndiathekaga. Ndakoragwo ndukĩte ta mbagi ĩno. Ndamũkoria na gĩko. Gĩkũrĩ, nĩguo gĩkũrĩ. Ndethambaga. Mĩeri. Nyũmba yanungaga. Ndaingĩrire ũguo Nĩũnjokire nĩ ngĩita maithori. kwĩ mbĩa yanungia. Ngĩita maithori. Kũu. We. So arĩa netia namba yakwa, nĩ ngũheana namba yakwa tũkĩrĩkia nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda gũkorwo kũrĩ andũ matendete gũtũmĩra mwene ũrĩa tũrateithia direct. Nĩguo. And I respect them. Tondũ kũrĩ andũ maiguaga atĩrĩrĩ, ndikwenda kũmenyekana. And we value that. Na nĩkĩo wona ndagũtũmĩra mbeca iria ndatũrwo thimũ-inĩ yakwa. So we value that. So thank you so much kũrĩ inyuĩ mũraigua na mũkwenda namba, nĩ ngũheana ngĩrĩkia harĩa. Na mũndũ wothe ũngĩenda gũteithia mwana ũyũ kũmũrĩhĩra cukuru no anjarĩrie. Ĩĩ, ndikwenda tũgie mami wao mũno, no anjarĩrie. Ona angĩindũmĩra nĩ ngũthiĩ ndĩirĩhe cukuru cio na njĩkĩre ceki haha na ndĩmuonie. So that one is okay. Mũndũ ũngĩona egũteithia mũthuri ũyũ kũgũra ndawa icio cia 6,000 o mũthenya o mũthenya no arie na niĩ. Mũndũ ũngĩigua nĩ ekũhingũrĩra mũtumia ũyũ wĩra kana amũhe wĩra no ũkorwe na kambuni kũndũ arĩthiaga akahota gũthũkũma, that is okay. Ĩĩ, na ga TV andũ a Ngai nĩ tũragũra. Ĩyo rĩ, TV ĩno nĩ hĩu, twambe mũthuri ũyũ tũmĩ- tũkũmũ busy atĩa? No kũgũra TV ĩngĩ. Twambe tũmũ keep busy. Twatigia 9,000. Ĩĩ, Andũ a tũtigia ngiri Mwathani, 200. inyuĩ mũrĩ arathime. So thank you mũno Miriam Mwangi 200, ngiri ya Rose Njoki nĩ ndamĩona, Jessica 100, Jane Kimaro 5,000, God bless you inyuothe. Amen. 300 from Caroline Kuria, asante Amen. sana. 200 from Jacqueline Mutai, ongereirio nake aratũma gũtũma 200 kuma kũrĩ Joseph Mbugua, 300 Iva Amen. Wambutu nĩ atũma rĩngĩ. Amen. 200 from Grace Mbito. Ngoma rĩ ekũhoragia ekũreha net thĩna wa network tondũ nĩ ekũmenyaga ũhotani ũrĩa tũkuona. Ũrĩa kũrĩthiĩ. Hana Nyakinyua nĩ atũma ngiri, kwĩna 200 matũmwo nĩ Mary Mercy Kĩerũ, ngiri kuma kũrĩ Esther Njoroge, Irene Mũnene 100, 200 from Mary Wambura, Pauline Jao 100 Bob, 300 from Mary Wawero, Muringo Muita 1000, na 200 kuma kũrĩ Rachel Muthoni, 200 from Immaculate Waithaka, na no tũthiĩte tũgathiĩ. Dorcas Muthoni thank you ciringi 100, asante. Esther Thananga 500, na no tũthiĩte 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 biũ. Tũcokerere namba ya thimũ. Mũndũ gwĩtwo Alice, tũrĩkie ũhoro ũyũ. 0721 0721 144 144 042. 042. Gĩcokere rĩngĩ. 0721 0721 144 144 042. 042. Wow, thank you so much. Asante sana 200 nĩ moka kuma kũrĩ Teresia Marĩ tamaka twatigia andũ a Ngai twatigia 9,000 icio no tũcirutange na ihenya mũno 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 makĩria 9,000 ĩĩ na ihenya andũ a Ngai 9,000 nĩ nini. Yes, aya microphone. Waririkana tũgĩũka haha. Ĩhĩ. Harĩ handũ biribiri ĩkũrũrĩte. Ĩĩ. No Ngai rĩ, hĩndĩ ĩyo tuma na ciũria nyingĩ iria mũndũ atangĩhotire gũciruta. Iria ũtangĩhotire kũruta na kanua uge Na nĩkĩo kwĩragwo atĩrĩrĩ. atĩrĩrĩ, Ngai ndoragio kĩũria. Bas. Atĩ ona mũini wa rwĩmbo aroigire, nĩ ingĩakũria kĩũria baba, no ndigũkũria. Rĩu ona ithuĩ nĩ tũngĩmũririe. Bas. Tũtikũmũria. Tũtingĩmũririe. Tondũ ũrĩa ekaga ndũngĩhota kũmũria. Bas. Ona kĩũndũ kĩrĩa eka. Bas. Anja korwo nĩ ũmũririe kĩũria. Nĩkĩo atendaga kũrio kĩũria. Akĩrĩ guo. Ĩĩ. Tondũ niĩ rĩrĩa nyambire Na rĩrĩa arenda kũnyua ndawa kana nĩ anyua? Arĩnyua mathaa mangĩ. Okay, thank rĩrĩa you. twaingĩrire rĩ Ĩĩ. niĩ ona ndina nindi gũtarĩrio rĩrĩa nyonire Alice nĩ ndĩmũmenyire ndacoka ndarora mũthuri harĩa Yani gũgĩka kuga nĩ ũmũĩ. nĩ ndĩmũĩ ona nĩ twaranĩ Ah, seriously? Matiamenya twamoire o harĩa Rũirũ. Rĩu rĩrĩa ona nyingĩrire rĩ nĩ nyonire mũthuri na nderĩkĩra na ndambĩrĩria kwĩyũria atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ rĩ aumagaraga ũguo na barabara ũngĩamuonire no uge kwĩ harĩ marĩa me thutha wake. Na atumia nĩ moĩ kũhumbĩra thĩna ti wa arũme. Alice we mũhumbĩri. Ũngĩamuonia hĩndĩ ĩyo ndũngĩeciria na mathĩna ta maya mothe. Ĩĩ. Tũkire gũkũ tũkĩrĩraga, twambirie tũkĩrĩraga. Thaa ici nĩ gũtheka tũratheka. Bas. Ĩĩ. Nĩ tondũ kũrĩ Ngai ũrona mũndũ ũratwĩrorera haha wĩna maithori na kũrĩ Ngai Nĩguo. ũkũrehe gĩkeno mũtũrĩre-inĩ wa Nĩguo. mũndũ ũratwĩrorera haha. Ĩĩ. So we thank God for that. Nĩguo. Twĩ ngiri 190 twatigia 5,000. Ai. 5K tũhingie ũhoro ũyũ. Nĩguo. Ĩĩ, nĩgetha tũgĩthiĩ session ĩyo ĩngĩ. Nĩguo. Na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima mũno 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 mũno. Mũndũ ũngĩhota gũthomithia mũirĩtu ũyũ form 2 arĩkie form 4 na hihi athiĩ university. Angĩkorwo wĩ hau Ngai nĩ akũrathimĩte. Bithi marĩhaga atĩa kũrĩa ta semester ĩmwe? Ta rĩu magĩcoka Na na nĩ rĩrĩa. magĩcoka thaa ici rĩ Ĩĩ. magĩrĩirwo gũcoka na 8,100 igũrũ. 8,000? Ĩĩ. Tondũ nĩwona rĩu nĩ 8,000? Ĩĩ. Ah, ũyũ agũgĩthomithio. Arabu rĩu macoke maikare mweri ũmwe. Ĩĩ. Rĩu mambĩrĩrie first term yao ya ya July. Ya form 3. Ya form 3 20,100 igũrũ. Ehe. Ciugaga 20,000 kĩ to he 2,000 ciongagĩrĩrwo igũrũ. Yani Ĩĩ. karatathi kau no nĩ ngũrora Icio wega. nĩ mbeca nini. Ah, ũyũ agũgĩthomithio hakĩrĩ mũndũ wĩ haha ũkwĩrutĩra kũmũthomithia nginya arĩkie university. Hakĩrĩ mũndũ wĩ haha. Amen. Ĩni. Amen. Hakĩrĩ mũndũ wĩ haha ũrenda wĩigĩrwo wĩra Amen. kana akwandĩkithie kũndũ. Amen. Eh, hakĩrĩ mũndũ wĩ haha ũrĩa ũrĩa ũgũteithagia ndawa cia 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 mũthuri waku. Ĩĩ, ona hau ha ndawa nĩ ngwenda gwĩka atĩ Ĩĩ. tiga rĩu nĩ thaa ici rĩ ũguo kwĩna covid rĩ nĩ maheagwo tũhũ. Ũguo nĩ maheagwo tũhũ tiga Ĩĩ, rĩu kwĩna covid. Ĩĩ, kaba kwaria ma Ĩĩ. nĩ maheagwo tũhũ. Ĩĩ. Rĩu thĩna ũkagĩra kiriniki. Kiriniki no nginya ingĩthiĩ na 3,500 twice per week. Ĩĩ. O Saturday o Saturday. Ndũkamake. Ta rĩu ira nĩ twagĩrĩirwo gũthiĩ ira no tinathiĩ ira. Ĩĩ. Twathiĩte Wednesday. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũguo ira mũtinathiĩ Ĩĩ. nĩ ũndũ wa kwaga mbia. Ira rĩarĩ ya ĩthio rĩmwe nĩ ĩikagio mbere kũringana na ũrĩa kũhana. Okay. Ĩĩ. All right. Ĩĩ. Sawa sawa, that's Rĩu good. kiriniki nĩyo ĩheaga thĩna mũno Ĩĩ. mũno mũno. Ngai nĩ mwehokeku. Ĩĩ. Ah. Ĩĩ. Kwanza rĩu Amen. akũmũhonia ũtige gũthiĩ kiriniki. Amen. Ĩni. Amen. Ũtige kũmakio nĩ kiriniki. Ĩĩ. Na ũkĩmũhonia ũtigane na kiriniki. Ĩĩ. Ĩni. Atĩ kũrĩ handũ Ĩĩ. atĩ ombĩtwo akĩragwo kana ona ombĩtwo arongoreirio Ĩni. kiriniki icio gũtiarĩ mĩrimũ yarongoreirio Francis. Ĩni. Aca. Na nĩ wageithio hira mũno wageithio nĩ mũrata witũ mũno wĩ kũrĩa Belgium. Ĩĩ mũrata witũ ũkoragwo kũrĩa Belgium. Njĩra ngũgeithie mũno. Ndageithĩka mũno. Makĩria. Ĩĩ ndiarikana rĩtwa rĩake no nĩ ũmwe onake nĩ atũtũmĩra kanyamũ e kũrĩa Arathimwo mwena mũno. wa Belgium na akĩrathimwo mũno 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 makĩria. Na nĩ Nĩguo. amwe arĩa magũsupportete. Nĩguo. Atĩrĩrĩ andũ a Ngai, twatigia 2,000. Hai. Ĩĩ twatigia 2,000. Ĩĩ kairĩtu gakenire karaiguithĩka he igũrũ ihingũku. Igũrũ nĩ ihingũku. Si ndio? Ĩĩ. So rĩrĩa tũkinyie 100,000, 200,000, to twatigia 2,000 nĩgetha mũndũ ũrĩa ũkwenda namba yakwa nĩ ngũmũnengera, angĩenda kwaria na niĩ ũndũ o wothe, Nĩguo. nĩ ekũhota kũnjarĩria na Nĩguo. mũno mũno nginya ũhoro wa mũirĩtu ũyũ. Nĩma. Na kaũndũ o gothe ũngĩigua gũ support mũciĩ ũyũ na ndũrenda kwaria nao direct, no Nĩguo. ũkorwo ũkĩnjarĩria na Ngai witũ nĩ egũkũrathima mũno. So Margaret Gatero, thank you 200, mũndũ ũgwĩtwo Jane Gatogo 1000, 1000 kuma Yes Kibira, 250 kuma kũrĩ Mase Mũirũ, 500 from Veronica Kimani, 500 from Hannah Njeri, Hannah Nyakinyua 1000 na santeni sana no tũthiĩte wega. Twatigia tũtũmĩre ikanyamũ tũrĩkie ũhoro. Mũrata ũcio wakwa etagwo Njoki kuma Belgium. Ĩrĩa njĩra ĩtagwo Njoki. Niĩ ndĩmacivaga Belgium friend, US friend, UK friend. Rĩu wacemire angĩrigwo rĩu rĩ, na ndũrĩire mũndũ rĩtwa, rĩu mũndekere tu. Gũthiĩ Ngũcĩvaga gũthiĩ. Belgium friends. Nĩguo. Ĩĩ Njoki. Thank you mũno makĩria. Andũ a Ngai, twagire 2,000 tũkinyie 100,000. No tũrute ngiri magana magana igana rĩa 198. Tũtigie ngiri Kana igĩrĩ ngiri cia 198, tũrigwo tũremwo nĩ 2,000 cia kĩrĩa, ona ti 2,000, nĩ ngiri ngiri na merĩ, tondũ ĩ 198,895. 2,200 1200. Nĩcio njagĩte tũhingie ũhoro ũyũ, ngiri na Ũmwe. magana merĩ, ti ngiri magana merĩ, ngiri na magana merĩ. Nĩcio Ũmwe tu erutĩre tu. Tũkinyie ngiri magana Kana merĩ. erĩ tu. Ĩni. Ona atatũ. Yes, na mũndũ ũrerorera channel ĩno, make sure nĩ wa subscribe, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa tũrarehe maũndũ ta maya rĩ, tũgakũgaithĩria kĩrathimo, ũgatap anointing. So make sure nĩ waikũrũka hau thĩ, ũhihinye subscribe, nĩgetha hingo ciothe twathiĩ live kaũndũ-inĩ ta gaka, Ngai akeyonania, tũgakũgaithĩria kĩrathimo. Tondũ no ũkorwo nĩ ũkwendaga kũheana, no nĩ ũrarigwo kũheana. Rĩu nĩ ũrĩonaga notification ya nĩ werwo he handũ twĩ live na he handũ twathiĩ gũteithia. So namba, cokera rĩngĩ tũrĩkie, namba ya thimũ. 0721 0721 144 144 042. 042. Cokera rĩngĩ. 0721 0721 14 144 042. 042. He mũndũ wani text haha, mũndũ mũrata wakwa mũno wa gĩtĩ kĩa mbere mũtũrĩre-inĩ wakwa. Ĩĩ, kĩratheka nĩkĩ ndaiga gĩtĩ kĩa mbere kaĩ kana uga nĩwe gĩtĩ kĩa mbere? Aca. Anjĩra atĩrĩrĩ, ndirathoma comments haha video-inĩ na kuna mtu amejitolea kumsomesha. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ĩĩ. He mũndũ erutĩra, ndikũrũmagĩrĩra chat, ngũrũmagĩrĩra rĩrĩ. Rĩu hena message igĩrĩ iroka, hena message cia live stream na hena message cia Mpesa. Onawe korwo nĩ we rĩ, ũngĩrũmĩrĩra irĩkũ? Rĩu niĩ ngũrũmagĩrĩra cia Mpesa, ngariganĩrwo nĩ irĩkũ. Rĩu nĩ nderwo he mũndũ erutĩra kũmũthomithia na Ndio. na nĩ twakinya 200,000, tũrĩ o hau. Ehe. Ĩ, 200,000 nĩ ciakinya. Na Neri nĩ erwo nĩ Na egũthomithio. Neri nĩ agũthomithio. Amen. We wauga nĩ ũgũthomithia Neri, tondũ nĩ twakinyia 200,000 na nĩ njũĩ nĩ igũthiĩ na mbere na gũtũmwo. Oya thimũ yakwa rĩu, no ũhote kwaranĩria na niĩ direct, ũnjĩre ũkwenda tũmũthomithie nginya ha, na mũrĩ igana mũrenda gũthomithio. Tũgĩthomithie nginya haha kanini. Bas. Ũrĩkie ũhoro. Eni. Oya namba ya Barũthi wa Thayũ, nĩ 0798 0798 008 008, 0798 008 008. Ĩyo nĩyo namba ya Barũthi wa Thayũ, na nĩwe ũcio ũrakwarĩria. We waiga nĩ ũgũthomithia mũirĩtu ũyũ, njarĩria inbox, no ũhũrĩre, na nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria. Nyandĩke namba ĩyo haha, 0798 008. O rĩrĩa nyonire network yambia kũra rĩ, noguo menyire Ngai nĩ mũhotani, Bas. na noguo menyire atĩrĩrĩ, atĩ hena ũhotani mũnene wĩ mbere itũ. Akĩrĩ guo. Nĩkĩo ngoma ĩkũgeragia kũ affect network. Tũtingĩkorwo twĩ fifth floor, tũtingĩkorwo twĩ fifth floor kũrĩa network iroima na Tũhaha igũrũ. twĩ fifth floor. Ĩĩ, coke network yũre na twĩ igũrũ hau. Ah, tũthakĩre bana. ground floor. Ngoma, ngoma nĩ mũhote. Na nĩguo aiguĩte thoni ĩ. Ngai, gũkũ no ngũikara. Andũ a Ngai, njohorai. Na ona nĩ tũmuorete. Akuyaine, njohorai mĩnyororo ngatungatĩre baba ĩtũmi iherithia rĩake. Ngoma, wĩ mũhote. Ona wahoria network rĩngĩ, wĩ o mũhote o rĩngĩ. Twacokera o rĩngĩ na tũtirariganĩrwo. Na ndũrĩ Na nĩ thoni. twacokera, wĩ mũhote. Amen. Ĩĩ, so God bless you so much inyuothe. Ngũhoka nĩ mwanyita namba yakwa, nĩ 0798 008 008. We waiga nĩ ũgũthomithia mũirĩtu ũyũ, no ũnjarĩrie, kana kaũndũ gothe ũkwenda kũnyitĩrĩra famĩlĩ ĩno nako, no ũnjarĩrie 0708 0798 008 008. No ũnjarĩrie na namba ĩyo. Yeah. So God bless you so much. Mũrathimwo inyuothe. No marathiĩ na mbere and Bahati akĩongerera 2,000, tũkĩrĩ 205,000. Thimũ ĩno ĩrĩa ũkuambia ta icio rĩ, njũĩ ĩna wasiwasi, ĩrarigwo ndĩ secure, ĩingĩirwo. No nĩ egwĩka. Ĩĩ, so nĩ egũci transfer, nĩgetha itigaikare thimũ-inĩ, transfer bengi nĩgetha tũthiĩ andũ nĩ nona andũ arĩa megũka online makore video ĩno, megũthiĩ na mbere na gũtũma. Wahota kũrara wĩna 500,000. Ĩĩ, so nyita thimũ yaku. Matandatũ. Ĩĩ. Ona matandatũ ti moru. Ĩni ona mita atakĩrĩ njũru we, akĩrĩ Ngai ũheanaga. Andũ aya 955, nĩ tũĩ mũgũtigĩte maũndũ manyu mũke haha. Ngai witũ amũrathime mũno. Amen. Ĩĩ, mũrathimwo mũno makĩria. Nĩ ndĩmwendete na no wega mũkĩnyona, nĩ ti wega manyona. Yes, ndienda gũkuhĩrĩria hau nĩ ũndũ wa family ĩno. Eh, no mũkĩrĩega niĩ nĩ niĩ barothi wa thayũ, nĩ niĩ tuma na inyuĩ, nĩ niĩ nyuma producer na harĩa thutha, nĩ niĩ ngũitinezaga kĩrĩa mũratũma, nĩ niĩ ngũkonfamaga, nĩ niĩ ngwaragia ciugo icio cia kũrathĩra bamĩrĩ ĩno. Mũrathimwo mũno makĩria. Na gĩkĩ nĩ kĩbro. Ciothe ndĩ ithe, ndĩ brother. Ciothe. Ĩ, ndũĩ ta rĩu ingĩkwĩra ndĩ baba wanyu nĩ kwĩ maũndũ mamwe ũkũnjĩtigĩra. Rĩu nona rĩu bado ndĩ o brother, nĩ he maũndũ mothe nĩ ũnjĩraga. So si hapo ni sawa. Thank you so much. Make sure wa subscribe hau thĩ, hihinya subscribe na notification bell nĩgetha hĩndĩ yothe twathiĩ live tũgĩkorwo na njana ĩno ndĩmĩrute gũteithia, tondũ kĩu nokĩo ngĩhota Kĩrĩ guo. Gũtũra kĩnyitĩrĩire mũtũrĩre wake na wa Isaac. Nĩguo. Ĩĩ, ũngĩtũra maguta-inĩ macio rĩ magũteithia rĩ, ndũrĩ hĩndĩ ũkaga na ndũkanyihanyihĩrwo. God bless you so much. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũtũmaga tũteithie, nĩ inyuĩ mũrutaga tũkagĩa na hinya wa kũhota gũthiĩ kũndũ kũingĩ. Ngai witũ amũrathime mũno makĩria. Asanteni sana. God bless you.